Umaga igũrũ. Isaiah 30 verse 2. Yes, 33. Or 33. Hinya witũ ndumaga kwĩ mũndũ, na hinya witũ ndumaga kwĩ thirikari. No, rore- Hinya witũ ndumaga kwĩ Mercy producer, hinya witũ ndumaga kwĩ Jimmy, hinya witũ ndumaga gwĩ Karanja wa Meki. Hinya witũ umaga kũrĩ Ngai. Jehova, umaga igũrũ kũrĩ Ngai. We Ngai nĩwe twetagĩrĩra o rũcinĩ o rũcinĩ. Ngai, tũiguĩre tha. Ngai, we nĩwe ũhonokio witũ hĩndĩ ya mĩnyamaro. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega, mũndũ nĩwe ũcenjagia. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. God is good all the time. And all the time, Kamau. God is good. And that is his nature. Na ndarigwo kũrĩa Ciro wa Mĩharati athire kũ. Nĩngwenda hĩndĩ ĩyo wagweta gĩthũngũ na ndakira ndeyũria atĩrĩrĩ, by the way. Ya ndĩkĩrĩru hakuhĩ na mĩeri ta 5 itamũiguĩte. Ciro wa Mĩharati, are you okay? What happened, my sister? Nĩkĩ ũtanjaragĩria thikũ ici katwamenanire? Anyway, nĩ rũcinĩ, Njoroge. Atĩa ndani eka atĩa? Ĩkwĩ ndeto ciũkaga igathekia mũndũ. September rĩ, atĩ gwathiĩ atĩa? Mweri wa 9 rĩ, na mweri wa 8 rĩ, Akenya nĩ manegenire makiumĩra mitandao-inĩ, makiuga matirenda mũndũ gwĩtwo Adani. Koguo nĩ monaga Adani ti mwe. Ti mwega Adani no baitha nĩ ũndũ wa mũndũ ũtamũĩ. Etagwo Gautamu, nĩ gĩtang'a. Gĩtang'a gĩkĩ gĩgwĩka ũguo ĩ, nĩ gĩthitangĩirwo mahĩtia maingĩ mũno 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 makũhakana na makĩria ma ciringi birioni 34 nĩgetha kĩheo ma contract kũrĩa America. Rĩu nake president, tondũ nĩ arerĩtwo Adani ti mwega, akeng'ang'ia akaiga nĩ egũthiĩ na mbere na kĩ. Na kũ na wĩra. Pressure ya kuma gũkũ bũrũri-inĩ na ya kuma na maũndũ marĩa mahanĩkĩte kuma na nja maratũma president akanje deal ciothe iria Adani ararĩ aingĩre na thirikari, tondũ nĩ twaririkana tũkiuga atĩrĩ na tũkĩra mwĩroreri haha, Adani nĩ aingĩrĩte gwa thitima, Adani nĩ aingĩrĩte kwa ũgima wa mwĩrĩ, na Adani nĩ aingĩrĩte kwa transport na makĩria kwa my airport. Rĩu kũu guothe wagweta rĩ, kũrĩa tu kũreheririo rĩ, nĩ kũu kwa transport, kwa kũrĩa airport na gũkũ kwa energy. Gwa thitima. Kwa thitima. Kwa ũgima wa mwĩrĩ arĩ o kuo. Kwa ũgima wa mwĩrĩ rĩ, gũtina kũraka njiro igĩrĩ, ĩyo ya kĩwanja na ya thitima. Ĩno ngũcia nĩ ĩno na gwatuĩka nĩ tondũ ĩno nĩ ĩrambĩte gũthiĩ na mbere, nĩ ĩranjĩtie. Aya, angĩkorwo Adani nĩonekana na mahĩtia Amerika rĩ, atĩ nĩ arutĩte mahaki rĩ, nĩgetha aheo mawĩra kũrĩa kĩrĩa rĩ, mawĩra ma cora rĩ, gũkũ gwitũ rĩ, Adani tatũre kana wĩ kĩndũ ũraneanĩte, angĩkorwo nĩ ũrahotete kũhakana birioni 30 32. Kĩrĩa America marahetwo 34 nĩguo, na kũrĩa kwao nakuo kũndũ gũgwĩtwo India rĩ, ahakanĩte ũrĩa ũtarĩ wona. One rĩu nĩguo hau nĩho tũrĩ ũguo ahakanĩte kwao rĩ, tokorwo tuĩka nĩ mũhakani njorua rĩ, nĩ mũigĩrĩ. Ekaga atĩrĩrĩ, okaga agakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrane ndenda ũkũne ũne. Nĩgetha ũne kadirũ gaka rĩ, nyita ke. Ĩ, ona hatirĩ maũndũ maingĩ. Mũhakani njorua. Nyita nĩ mũhakani njorua. Rĩu niĩ no nyende atwĩre atĩrĩrĩ, tondũ Amerika nĩ amahaka rĩ, na ũyũ Amerika nĩ kũ Njoroge rĩ, gũkũ gwitũ rĩ, Adani ũrĩtwo cigana? Na nĩ igũcokio. Kwanja kĩrĩa kĩrangenia rĩ, hena rũgano rwega mũno. Kaicokagio. Hena rũgano rwega mũno page 2 na 3 na tũkũmura na ici nĩ tũgũtenderia. Ici nĩ tũgũtenderia. Ici nĩcio. Ici nĩ ici nĩ iratenderio. ikũnokorerio. Gũkũ rĩu nĩkuo kũrũria. Na ici gũkũ nĩkuo kũrũria. Kũu nĩkuo Adani ta tũhũrĩre thimũ, twandĩkĩre message. Adani, gũkũ ũraheanĩte cigana? Angĩkorwo wĩ mũndũ wa Adani na nĩ hihi nĩ ũkoragwo YouTube channel itũ ya Inoro TV live rĩ, ta twandĩkĩre. Njoroge, mũndũ ũrahũrĩire thimũ ira athekete anjĩra Adani amegongewa. Kasongo yeye. Mbona wewe mobali na ngai. Mbona wewe Adani, mbona wewe? Mbona wewe? Ira president nĩ ararĩirie bũrũri. Ĩĩ, na nĩ tũretagĩrĩra, no rĩu nĩ ũramakirie andũ tondũ ĩratuĩkire it's a surprise climb down. The climb down nĩ kuga atĩa? Kũgwa gwa. Nĩ gũcuka. Ĩĩ, nĩ ta gũcuka. Nĩ gũkũgwa nĩ aretĩkĩrire rĩu rĩ, no nĩ arauga atĩ economy ĩ sawa. Ndiũkaga nĩguo kana tigwo, mwĩroreri no atwĩre. President nĩ arauga ũhoro wĩgiĩ rĩu irio ciĩkuo kwa ũingĩ. President nĩ arauga maũndũ nĩ mekwagĩra Njoroge mathiĩ na mbere na kũrongoreria ũrĩmi, gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, na ndona rĩu ũgima wa mwĩrĩ ũretwo Taifa Care. Rĩu ti ningĩ ti SHA, nĩ Taifa Care. Ndeto icio ingĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Ũngĩrora hau Daily Nation, nĩ twamba kũrehe rĩu cierĩ, The Standard na Daily Nation, nĩ ũndũ wa kĩrĩa rĩu tũngĩthiĩ ngathĩti specific. Daily Nation, Rigathĩ wa Gachagua arauga kwĩna mĩtoka ĩramuma thutha handũ hothe athiĩ. Njoroge, atĩ he ngari ciramuma thutha. No kũratuĩka atĩrĩrĩ, andũ a thirikari morio rĩ, atĩ it is a igue the surveillance is a standard practice. Oh, nĩguo gwĩkagwo. No na thaa ici atĩ nginya ũngiuga thaa ici agwĩte akwĩre Njoroge wa Gĩthĩnji toka tũnyue gacai, no nginya kwandĩkwo ngari yaku yandĩkwo Njoroge nĩoka maikara na Rigathĩ makĩnyua cai mathaa 2. Na nĩ cai ũhana atĩa? Rĩu we ũkiuma hau rĩ, rĩu we nĩwe Na nĩ mekwandĩka nĩ cai wa keheri-inĩ kana nĩ cai kĩng'ang'a-inĩ. Rĩu ndikana arendwo atindage ika kana nĩ kĩ ndirĩ ndĩranyita. Kagũthiaga atĩa? Njoroge ta tũthomera mohoro na niĩ ũmũthĩ twĩna andũ a Silver Seed Properties, etagwo Samuel Mbũgua nĩ egũka nĩgetha agĩtwĩre indo citigarĩire kũ. We nawe nĩ ndĩramenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mathako. Ũmũthĩ tũgũkorwo na mũgũra wa Karũirũ na timu ya Mbĩtĩka iharo-inĩ kuma thaa 2 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Ũguo niĩ ndarĩkia thaa 2 nĩ kũnjohora. Biũ tene. Tondũ nĩ ndĩrenda o gũthiĩ kabete rĩngĩ. Na he ũndũ wanjĩrĩte ũmũthĩ Friday hwaĩ-inĩ kana nĩ Saturday? Nĩ rũciũ. Rũciũ ndingĩoneka. O ndũngĩoneka? Hatikĩrĩ na No nga thĩna. mũthenya. Hatirĩ na thĩna tondũ mũtĩ ũgwagĩra ũrĩa wĩ hakuhĩ. No ũkue Karanja wa Meki. Aca. Aca. Karanja egũthiĩ kũhũra mbica. Nĩ ndakĩrathimĩra Mercy. Aca. Aca. Nĩ niĩ ndĩrendwo tu. Njoroge. Akorwo ndũkũhota rĩ, ndakwĩra mũtĩ ũgwagĩra ũrĩa wĩ hakuhĩ. Ũrĩa wĩ hakuhĩ. Akorwo ndũkũhota, ndũkũho? Ndũkũhota. Tiga kũnjĩra tũthiĩ na ng'ania na ng'ania. Aca. Aca. Ndingĩtũma representative. Aca. Ndingĩtũma ona Karanja, ona mũndũ ũgwĩtwo Kamau Alanet. Ona mwana waku, ona mwana waku. Kamau nĩkĩ mawatho maingĩ ũguo? O tũrakĩonire Adani agĩkanja ona ũyũ ũtangĩkanja. Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President William Ruto nĩ akanjĩte kandarathi ciothe cia kambuni ya Adani na thirikari ya Kenya. Kandarathi ici nĩ hamwe na ũrũgamĩrĩri wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKA ũrĩa Adani ĩraheagwo gũkĩaramia na gũkĩrũgamĩrĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 30, kandarathi ya ciringi bilioni 233 na inyanya, na kandarathi ya ũtambia wa thitima kambuni-inĩ ya Ketraco ya ciringi bilioni 96. President arĩtie maya gĩikaro-inĩ kana ciikaro-inĩ cia mbunge akiuga atĩ nĩanyitĩte riboti ciĩgemainie na kambuni ĩno kuma nja wa bũrũri. Gĩcimu Joseph nĩ mwandĩki wa mohoro na ĩna riboti ĩno makĩria. Nĩ ũndũ ũkorire aingĩ materĩgĩrĩire thutha wa President William Ruto kwanĩrĩra thirikari ya Kenya ndĩkũrutithania wĩra rĩngĩ na kambuni ya bũrũri wa India ya Adani. Harĩ kandarathi cia ica ikuhĩ iria thirikari ya Kenya ĩrekĩranĩire na kambuni ya Adani nĩ kwaramia na kũrũgamĩrĩra kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA gwa kahinda ka mĩaka 30, na kũrĩa kambuni ĩno ĩrahetwo kandarathi ya ciringi bilioni 238. President akiuga ministry ya ũkui ĩke mũtũkũ ĩgũkanja kandarathi ĩyo. And immediately commence the process of onboarding alternative partners because these are important projects. Kandarathi ĩngĩ rungu rwa Adani ĩkanjĩtwo nĩ president nĩ ũtambia wa thitima rungu rwa kambuni ya Ketraco ya mĩaka 30 ya mũigana wa ciringi bilioni 95. Ruto akĩũria ministry ya hinya ona gũkanja kandarathi ĩyo. Because of the information that has been provided to us by partner nations, an agent, I have directed agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum to immediately cancel the ongoing procurement process for JKI expansion public-private partnership transaction, as well as the recently concluded Ketraco transmission in public partnership procurement contract. Ndeto ĩno yũkĩte mathaa manini thutha wa igoti rĩa Amerika kuga Adani na kambuni yake ya Adani Green Energy na maracukĩrwo ungumania wa ciringi bilioni 30 gatagatĩ ka mwaka wa 2022 na 2024, na nĩguo maheo kandarathi ya gwaka kĩganda kĩnene gĩa thitima gĩkĩhũthĩra hinya wa riũa. Hau kabere president atanaruta mũrũgamo wake, minista wa hinya wa kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ Opiyo Wandayi nĩagũteteire na njĩra nene kandarathi ya Adani na Ketraco arĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ hinya wa kũhũthĩka, akiuga ngirimiti ĩno ndĩarĩ na ũcuke. You alluded to section 41 of the PPP Act, and if you read it carefully, it bars parties that have been engaged or are charged with corruption. Now, this issue of Adani being indicted, doesn't that raise concerns about the company's ethical practices? After those two phases of due diligence, the contracting authority, that is KETRACO, was of the view that the proponent passed the test. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Nĩ wega mũno Gĩcimo Joseph. President William Ruto nĩ orotete rũhonge rwa magoti akiuga atĩ nĩruo mũhĩnga mbara-inĩ ya ungumania. President akĩarĩria bũrũri kũhetũkĩra cikaro kana gĩikaro kĩa hamwe kĩa mbunge cierĩ augĩte nĩ gĩconoko kuona atĩ ekwĩrwo a ungumania makĩgitĩrwo nĩ matua ma igoti rĩrĩa rĩathanaga matigaikio ngono na ũguo magathiĩ na mbere na gũthoga ũira. Oho nĩ orotete ambunge nĩ kwaga kũhĩtũkia mawatho ma kũhũrana na ungumania. Let me say this. It cannot be the case that the Director of Public Prosecutions keeps dropping cases because somehow they are unable to produce witnesses. It cannot also be the case that corruption suspects rush to court to obtain anticipatory bail that shields them from due process and enables them to compromise investigations. There is also no reason for corruption cases to drag in our courts for years, when the same courts are able to determine election petitions and related disputes within 6 months. Members, it is also unacceptable for the Houses of Parliament to deny the nation a much-needed instrument in the war against corruption by continuing to sabotage the passage of the Conflict of Interest Bill. I implore you, honorable members, to stop dragging your feet on this bill, unless, my friends, there is a conflict of interest in the passing of the Conflict of Interest legislation. Similarly, the National Treasury has been dragging its feet in the implementation of an e-procurement system for the last 10 years. Today, I have directed the National Treasury to roll out the e-procurement system by the end of the first quarter of 2025 and ensure that going forward, only procurement undertaken through this system is sanctioned and paid for. President William Ruto nĩ ateteire na njĩra nene mũtaratara mwerũ wa ũrigitani wa SHIF ũrĩa rĩu etĩte Taifa Care, ũkiuga atĩ mũtaratara ũyũ ũkĩte kũguna Akenya makĩria mũno a gĩkĩro gĩa thĩ na kũmehereria mũrigo mũnene wa thogora wa ũrigitani ũrĩa ũkoretwo ũkĩhatĩrĩria andũ aingĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mbunge-inĩ ya bũrũri, President augĩte atĩ mathirĩ mothe marĩa SHA ĩrĩ namo kũrĩ mathibitarĩ nĩ magũkorwo makĩrĩhwo kiumia gĩũkĩte, rĩrĩ thirikari yake ĩorotete kana ĩhotorete kũrĩha mathirĩ ma ciringi bilioni 9 iria NHIF yarĩ nacio cia mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe na ma ndini. Wambui wa Macharia nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Tarĩki 1 mweri wa 10 mwaka-inĩ ũyũ nĩrĩo bũrũri waugĩire ũhoro mũtaratara ũrĩa warĩ hau kabere wa NHIF na kũnyita ũgeni mũtaratara wa SHIF ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũkinyanĩrio na ũrĩa President Ruto rĩu aũnanĩtie ta Taifa Care. Akĩgathĩrĩria mũtaratara ũyũ, President augĩte NHIF nĩ mũtaratara warĩ wa gũthutũkania arĩa matarĩ na arĩa marĩ nacio. NHIF served a few salaried Kenyans and those who could afford to pay. But Taifa Care covers every Kenyan, regardless of employment or financial status. The NHIF had a waiting period lasting between registration and eligibility for service. I think it was like about 3 months. Kũhĩtana na ũndũ ũyũ ona ungumania wa mbeca ici cia ũrigitani, President augĩte motungata mothe ma SHIF marĩkagwo kũhĩtũkĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria. By eliminating unnecessary human interaction, we are tackling corruption, reducing inefficiencies, and ensuring that resources are used where they are needed most, in order to provide timely, effective, and efficient service to every Kenyan that is affordable. Na rĩrĩ thibitarĩ itiganĩte itaraheana motungata nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo mathirĩ marĩa NHIF yarĩ namo, President augĩte nĩ marathiĩ na mbere kũmarĩha na marĩa SHA ĩrĩ namo kũrĩ thibitarĩ makarĩhwo kiumia gĩũkĩte. Over the past month, we have disbursed Kenya shillings 5 billion to settle historical debts owed to the public, private, and faith-based medical facilities, some of which have been pending for over a decade. Another 3.7 billion will be disbursed tomorrow. SHA will pay all October claims in full by next week. Oho no augite ni marathikiriria mateta ma muingi ona kunyitanira na thirikari cia kaunti niguo kuhitana na mihinga iria ikoretwo ikionekana mutaratara-ini uyu. Any major transition there are challenges, but I promise you we are fully committed to making the system work. As we roll out this program, we are listening to citizen voices and collaborating with counties to deliver better healthcare services. Gukinyiria riu andu mirioni 15 nio marikitie kwiyandikithia ritana ria President aria a Kenya metikire kwiyandikithia kwa wuingi niguo makagunika riria marwara. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Nĩ wega mũno Wambui wa Macharia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Tũgũthiĩ na mbere na icio twacokereire nĩ kwamba tũkwamba gũikĩria tondũ nĩ tũkũigua ũrĩa President araririe handũ-inĩ hegiĩ ũhoro wa mũgomo wa arutani a university ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa gĩthomo kĩhana. Icio tũgũcokereria nacio, reke twambe tũikĩrie. Kenya kote nchini wanaendelea kujishindia mamilioni kila wiki. Nimepata hiyo pesa sasa. Bonyeza star 487 star 3 hash, weka 50 bob tu upate content na point 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Ile kubwa sasa. Hata mimi natamani milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Hii michezo ni ya kweli. Ethetwo kundu guothe na ndaronekana. Ona ũngĩkorwo na mamirioni wage mũndũ, mbeca ici ciaku no ciatũ. Thĩ ĩno andũ moraga magatiga endwa ao makĩũrania wathire kũ. No kũnjĩra njĩre atĩ niĩ nĩ ndathiĩ na ndigũcoka. Thutha wa gĩtĩ kĩa ndereba hau nĩho marĩ me twana tũtatũ. Ngĩthiĩ borithi ngĩribota no ndirĩ ndona umithio wake wa kũmwona. Ngoro na meciria mao itũraga na maithori na kĩeha. Waregire gweterera nĩkĩ? Twaranĩrie nawe. No baba agĩthiĩ athiĩte wĩra ndathire kaũndũ kangĩ. No makehe mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe endwa ao no magacoka. Athiĩ kũrora mũgũnda rĩ, handũ ha gũcoka gũkũ rĩ, okire ahĩtũkĩte. Titũkwendete, coka na mũciĩ. Nyitanĩra na tabarĩra ya wathire kũ. Njĩtagwo Simon Kibe. O wagatano thaa 3:25 cia ũtukũ thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ona mũgomo wa arutani a university ũgĩthiaga na mbere, arutani magĩtetia kwaga kũrĩhwo mbeca cia njoherera na kwambatĩrio ngathĩ. President William Ruto augĩte atĩ gĩthomo nĩ kĩhandĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra mogarũrũku marĩa thirikari yake arauga ĩtabanĩtie kuma amĩoe kana akunde muma wa ũtongoria mwaka wa 2022. President augĩte atĩ mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa university nĩ gũteithĩrĩria university 23 harĩ 40 cia bũrũri harĩ iria ciarĩ hatĩka-inĩ ya kũgwa. Waithira wa Nduati nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩwe ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akiheana ndũmĩrĩri yake mbere ya bunge ya bũrũri rita rĩa gatatũ, President William Ruto augĩte rĩu nĩ hĩndĩ gĩthomo kĩhandĩte ũũ wega kuona atĩ akĩoya matamu ma wathani mwaka-inĩ wa 2022 university 23 harĩ 40 ciarĩ gĩterenge-inĩ gĩa kũhingwo nĩ ũndũ wa kũhara. By 2022, the education sector was in a crisis with a lack of clarity in transition to the competence-based curriculum, a shortage of 110,000 teachers, and 23 out of 40 public universities were technically bankrupt and at risk of closure. Akinyĩire atĩ university iria irĩ na mathĩna ihinda-inĩ rĩrĩ ta Moi University Eldoret, kĩhumo kĩa mathĩna macio nĩ ũrũgamĩrĩri mũru, agĩathana atongoria a university icio moerwo makinya. The remaining challenges for a few universities, like Moi University, are related to internal administrative and governance issues, which I have given firm instructions that they should be addressed. Ona thengia ya mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma university gũtetio nĩ kũrehe kĩagago harĩ arutwo arĩa mekĩrirwo ikundi-inĩ ithano kuma arĩa maumĩte bamĩrĩ ciĩhotete nginya arĩa matehotete, President augĩte mũbango ũyũ nĩ ũraruta wĩra. Recognizing the financial challenges faced by our universities and TVETs, we introduced a new student-centered higher education funding model. This model gives priority to the most vulnerable students, offering them up to 95% government support, while also pulling our universities back from the brink of collapse. President augĩte nĩ kwarĩ na ũnyihu wa arutani matanyihĩire 110,000, no gũkinyĩria rĩu arutani 56,000 nĩ mahetwo wĩra, na gũkinyĩria mwambĩrĩrio wa mwaka tũrorete arutani angĩ 20,000 nĩ mekũheo wĩra. To address this issue in our education sector, we have already hired, as you know, members, 56,000 teachers and are in the process of recruiting another 20,000 by January next year. Maya magĩthiaga na mbere nayo ngwatanĩro ya arutani a university arĩa makoretwo magomete kwa ihinda rĩa ciumia inya rĩu kĩa UASU gĩkinyĩire atĩ mũgomo wao ũrĩ o kuo nginya thirikari ĩkinyanĩire ũiguano wa mwaka wa 2021. Thengia ya thirikari kũhĩtũkĩra mwandĩki mũkaru wa gĩthomo kĩa igũrũ Beatrice Inyangala kwĩra kamĩtĩ ya gĩthomo ya mbunge atĩ nĩ marekereire ciringi birioni 4.3 nĩguo arutani aya macokereirie irathi-inĩ, no arutani aya nĩ mareganĩte na ikinya rĩu. Our members, wherever they are, that the strike is still on. We have agreed, and I want to thank Parliament for having seen the lies, and we have agreed that the cost of the CBA is 9.7 billion, as was calculated at Machakos. We have agreed that if they have 4.3, we can take, but we will only call off the strike once we get a firm commitment how the government is going to pay the balance of 5.4 billion. As we talk, we don't have a commitment. So the strike is still on. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Nĩ wega mũno Waithĩra wa Nduati nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, riboti ĩrĩa yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ. Ũyũ nĩ kuga mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Ĩno tabarĩra ũrerorera ĩtagwo Inooro rũcinĩ, harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri na nja wa bũrũri, na nyonaga ũguo ndona rĩu nĩ message cianjia gũka. Karibu sana, nĩtũkenaga mũno nĩwe kwenda tabarĩra ĩno. Jimmy Gatimu geithĩka mũno, ũhoro wa rũcinĩ geithĩka mũno. Renz wa Renz Kutus geithĩka mũno, mũndũ ũgwĩtwo Joe Modia wa Ndũra wĩ kũrĩa Kangema, Moses Teacher geithĩka mũno wĩ kũrĩa Riabai, Ngigo wa Kenya geithĩka mũno, ũraiga ũgeithĩrio Joseph Ngari arĩ Mombatha thingira wa Iregi State House. Haya, okay. Mũndũ ũgwĩtwo Reverend Njoroge Gwandarũ, Charles Wang'ondu wĩ kũrĩa USA, ũranjĩra we nĩ ũkenete mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa kũrahanire ira, na rĩu gakiuga rĩu mekwenda marore ũhoro wa gĩthomo kĩa university o ũndũ ũmwe na ũgima wa mwĩrĩ, na ngũgeithĩrie andũ othe a T-Force Foundation. Mwarimũ Jago nĩ geithĩka mũno, na nĩ wanjĩra nĩ ũracerete kũrĩa Mũgumo Catholic Church na ũrona maũndũ mega mũno. Andũ a Mũgumo, andũ othe a Mũgumo Catholic Church geithĩkai mũno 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 mũno. No kiugo mwarimũ Jago nĩ aranjĩra mũndũ ndũmĩrĩri nĩ atĩ mũndũ ũrĩa wothe wĩkaga kana wakaga nyũmba ya Ngai nĩ arathimagwo e muoyo akuĩte nginyagia njiarwa na njiarwa ciake. Thengiũ mũno mwarimũ Jagon. Gabriel Ithũmbĩ geithĩka mũno, he ndũmĩrĩri wa ndũmĩra na nĩngũkorwo ngĩmĩrora wega ndĩmĩthathaũre wega nĩgetha nyite ũrĩa ũranjĩra. Gabriel Ithũmbĩ ndwakĩmũmenya. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Simon Ndirango geithĩka mũno, na mũndũ ũngĩ aranjĩra etagwo Mr Fist Plus geithĩka mũno, aranjĩra ngũgeithĩrie Kamau wa Kang'ethe. Reke thiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV nĩgetha ngerie kũhutia andũ maigana ũna harĩa channel ya Inooro TV, tondũ twĩ hau live na nĩ wega ona inyuĩ mũgakĩiguaga mũtambũrĩtwo o harĩa ngũgwĩra, harĩa maitho mekũgwĩra nĩho ngũthoma. Investor Mũhoro, good morning. Tony Mũgwĩra geithĩka mũno, ũraiga ũgeithĩrio aciari aku me kũrĩa Larikamba, ũraiga wĩtagwo Kĩma kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Alabama Birmingham, na rĩu kũu Alabama no ũkĩrege ũkĩngeithĩria Wanyagi na ũrege kũngeithĩria mũndũ ũgwĩtwo Jeremy Damaris. Mũndũ ũgwĩtwo Miriam Mũirũ ngũgeithĩka mũno wĩ kũndũ gwĩtagwo Indiana USA. Indiana USA geithĩkai andũ arĩa mũkoragwo USA. Patrick Marugo gĩkanga wĩ China kũndũ gwĩtagwo Hainan Sunya, Hainan Sanya. Mũkaiga tũgeithĩke mũno. Susan Irisho geithĩka mũno Njoroge na Kamau na mũndũ witũ Kĩmotho Duncan nĩ ndona ũrĩa ũranjĩra. Jeffrey Gĩthĩnji geithĩka wĩ kũrĩa Saudi Arabia na mũndũ ũgwĩtwo Egidio Wanyoike wĩ Kĩgumo na Boniface Kamau wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Bahrain. Kamau itanagũcokeria mwaro rĩ tondũ nĩndahũthĩra ndagĩka ciakwa ithatũ rĩ reke heane ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ mũndũ kũrĩ bamĩrĩ ya mwarimũ ũgwĩtwo rĩrĩ bamĩrĩ ĩgwĩtwo mwarimũ ũgwĩtwo wa Fredi wa Fredi rĩ nĩ mwarimũ wa mũritayu nĩ mũriũ ũgwĩtwo Josephat wa Mũnyũ nĩ atigĩtwo nĩ mũtumia wake. Oh, pole sana. Mũtumia wake etagwo mũtumia wake arathikwo ũmũthĩ. Koguo nĩ ta daughter in law yake. No nĩ mwarimũ wa Fred nĩ wa harĩa handũ hetagwo Gaciĩ ka Njuku Gĩthũngũri na mũthĩ nĩguo maraimagaria mũirĩtu ũcio ũgwĩtwo Karĩmi na ũyũ ũgwĩtwo wa Mũnyũ rĩ ararĩ nĩ mwarimũ kũrĩa thukuru ĩtagwo Mathioya Day Secondary nake ũyũ ũrakuire rĩ ararĩ mwarimũ Meiri Primary. Koguo family yothe na andũ acio othe metanĩtio na mũndũ ũcio inyuothe tũkamwĩra poleni sana na arĩa angĩ matigĩtwo nĩ endwa ao tũkamera pole o rĩngĩ. Na metĩkĩre ũguo kũrĩ amu Ngai ndoragio kĩũria. Nĩguo. Kũrĩ thaa thita na ndagĩka 41 cia ũtukũ rĩrĩa Thaa mũndũ- thita? na ndagĩka 41 thaa mũgwanja ĩtigĩtie forty-one AM. Ĩĩ. Gwĩ thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka 19 cia ũtukũ rĩrĩa mũndũ egarũraga rĩa kerĩ nĩ thimũ yakwa nĩ ĩtũmirwo message nĩ mũndũ ũretwo Chege wa Mũcina. Chege wa Mũcina anjĩra e Michigan. Anjĩra gũkũ Michigan no thayũ Kamau geithĩka na rũcinĩ ũkageithia Njoroge wa Gĩthĩnji na Ndageithĩka. mũkorwo na weekend njega. Ndageithĩka. Chege wa Mũcina arĩ Michigan. Atũmire message thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka 19 cia ũtukũ. Rĩu nĩ njiguire thimũ pa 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 ndarigwo ka kũrathiĩ atĩa. Gũthiĩ kũrora rĩ ndakora nĩ ngeithi icio cia mũkenya ũcio wĩ Michigan. Nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo MC Majipia akoragwo Eldoret City arauga matirĩ na ũru rũcinĩ nĩ marahũka na thayũ. Kahũra wa mĩgũnda nake ha marketing e sawa. Kahũra wa mĩgũnda nĩ Pastor Charles Elohim Ũroiga na akauga atĩ mwaka ũyũ nĩ tũmakenetie mũno tũrĩ andũ a bata. Thengiũ mũno Pastor Charles wa Elohim na nĩ akĩgeithia Fred Kahũra wa mĩgũnda na arauga ha marketing rĩ Kahũra e sawa. Doni Ndowadu nĩ wa Mũrũka gwa Karanja wa Meki arauga ũhoro wa president nĩ mwega biũ hau twĩ hamwe. Maũndũ Hau macio akweheria gũkanja Adani. Ĩĩ hau twĩ hamwe mũno. Mauso ndarĩ na ũru no ngeithi arageithania rũcinĩ. Nake Karanja wa golf arĩ kũrĩa Mĩgaa Golf Club arauga nĩ ekwenda kũgeithĩrio ithe wa baba mena nyina wa baba marĩ kũrĩa Mĩgaa Golf Kiambu County. Aya thengiũ mũno brother Karanja wa golf ũrĩ kũrĩa Mĩgaa. Mũndũ ũcio ũngĩ ũratũma message na aratũma nyingĩ hamwe hamwe na no wega etagwo Maina wa Famu. Arauga Marĩira nĩ kũhoreru Njoroge. Nĩ ũĩ Marĩira? Ĩĩ Marĩira ndakuona. Warispa ndarĩ na ũru. Warispa message yaku thengiũ mũno Warispa onawe ũtindie wega. MC Kĩomboyo aranjĩra e kũrĩa Embu na nĩ ekwenda kũgeithĩrio Mr Mwangi wa Hygro Organic Fertilizer. Mr Mwangi wa Hygro Organic Fertilizer geithĩka rũcinĩ nĩ wageithio nĩ MC Kĩomboyo. Bethe he kaũndũ noticĩte mũngĩnjĩtĩkĩria no ndĩmwĩre. Nona hĩndĩ ĩrĩa ũgũtũma ngeithi kana hĩndĩ ĩrĩa ũkwĩka introduction handũ nĩ wega mũndũ akegwetaga ũrĩa ekaga. Nĩguo. Gũkĩra ũrĩa wĩkaga nĩ wa bata mũno gũkĩra mũhĩrĩga Nĩguo. wanyu. Nyonaga mũndũ athiĩ handũ akauga njĩtagwo Kamau ndĩ mũmbũi wa mbarĩ ya harĩ niĩ harĩ niĩ ũndũ ũcio ndũra make sense. No korwo no uge njĩtagwo Kamau ndutaga wĩra wa hardware bypass. Na hardware yakwa ĩtagwo so and so. Ũndũ ũcio no ũke wega makĩria tondũ andũ acio ũrarĩria he mũndũ ũngĩkorwo ena mwako. Nĩguo. Na no oke nduka ĩyo yaku hardware na agũre indo. Githĩ tiguo? Njĩtagwo Njoroge na ndĩ bundi wa thitima. Ũndũ ũcio nĩ mwega tondũ he mũndũ thĩinĩ wa kĩrĩndĩ kĩu ũrarĩria ũngĩkorwo agĩbatara bundi wa thitima. No rĩu wauga njĩtagwo Njoroge ndĩ mũgathigia wa twarie ma na mũtikangue na ũru. Ũgathigia ũcio waku rĩ ngaũririkana rĩ hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ngĩenda kũheana wĩra handũ. Nĩguo. No kĩrĩa ingĩririkana mũno rĩ nĩ ũrĩa waugire wĩkaga. Njĩtagwo Mũrage wa Jimrad Security. Rĩrĩa ngaigua ndĩna kaũndũ ga security nĩ ngetha Mũrage wa Jimrad Security. Njĩtagwo Mũrage wa Modern Furniture. Rĩrĩa ngabatara indo cia nyũmba nĩwe ngakorwo cia gũikara, nĩngaririkana. gĩtanda. Njĩtagwo Dama wa Dama Mobile Spares. By the way, you're right. Nĩguo. You're right. Njĩtagwo Karanja na ndĩ plumber. No rĩu atĩ njĩtagwo Karanja na ndĩ mwĩthaga, I mean, ngaririkana wĩthaga waku niĩ. Aya, nĩ wageithio nĩ Jeremy Damaris na nĩ aratũgeithia. Yeah, thank Na you, na Jane Jeremy Kirothi, Damaris. na Jane Kirothi, happy birthday. No he message ndathoma ha Kamau. Akamwĩra tũikĩirie, reke nĩ tũiye ndagĩka igĩrĩ tũmĩcirie. He mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ, no ririkana minister wa tene wa ũgima wa mwĩrĩ? Ĩ, minister wa tene wa ũgima wa mwĩrĩ, mũheshimiwa Mũtahi wa Kagwe. Atũire kũ, by the way? Mheshimiwa Mũtahi wa Kagwe ngwĩciria arĩ o bũrũri-inĩ akirĩte ahoreire, akĩrorera maũndũ, na nĩ mũtongoria mwega ũcio wonaga kũraihu ĩ. Ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ĩ thirikari ĩngĩhe Mũtahi wa Kagwe rĩrĩ, ngethome wega, ĩngĩmũhe gĩturwa kĩa interior? Atĩ tacokera. Ĩ thirikari gĩthĩnji na mũtikangwete rĩtwa, ĩ thirikari ĩngĩhe mheshimiwa Mũtahi wa Kagwe gĩturwa kĩa interior? Kũngĩgĩũka wega mũno. Tigo igwe ũrĩa aranjĩra. Mũno makĩria. Na mũmwĩre atĩrĩrĩ, ndakarege. Na ndakarege gĩtĩ kĩu, akĩoe akĩhĩmbĩrie na ikarĩre o tũikarĩire ici. Ĩ, nĩ mũndũ wanyandĩkĩra message anjĩra, na icio mũkire ki. Haiya, hau no mũmwĩre ndakarege gwĩka atĩa? Kuoya Gĩtĩ wĩra kĩu ndakarege. ũcio, angĩhũrĩrwo thimũ mheshimiwa Mũtahi wa Kagwe, kana wandĩkĩrwo message, kana ũtũmanĩrwo wĩrwo mheshimiwa Mũtahi wa Kagwe, ũyũ wĩra wa interior Aranjĩra- woe na ihenya mũno. Anjĩra atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa atwarire bũrũri hĩndĩ ya COVID, Covid, one. tondũ COVID-19, angĩrekererio kĩu kĩa interior, andũ a Nyĩrĩ no makene. Angĩtereba ũhoro wega mũno, maũndũ maya tũraiguanga makĩ Macina makĩrĩa maru ma coordination ya maũndũ ma thirikari. Maũndũ maingĩ tũraigua we matarathiĩ wega, Mũtahi wa Kagwe no ahote kũmarũnga. Namba igĩrĩ, Mũtahi wa Kagwe rĩ, nĩ wa kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Nĩguo. Gĩngĩgĩcoka Nyĩrĩ gĩtĩ rĩ. By then wa Nyĩrĩ mwena ũrĩkũ? Mũkũrwe-inĩ. Ono, oh, ĩ, Nĩ wa ah, ona tondũ Mũkũrwe-inĩ. ndĩroria njũĩ nginya gwake mũtwe wa thĩ. Yeah, by then ndiũĩ nĩkĩ ngũriganĩirwo. Aya, mheshimiwa nĩ wa kũrĩa Mũkũrwe-inĩ. Ũririkane ũrĩa atũteithirie hĩndĩ ya COVID. Yes. Mĩoyo mĩingĩ mũno ĩkĩhonoka hĩndĩ ya COVID. Ũririkane rĩrĩa arĩ waziri hĩndĩ ya President Kibaki. Oh, ĩ kweli, ko hĩndĩ ya communication. Ĩ, wĩra mwega mũno arutire, nĩkĩo onaga thikũ ici tũkona mĩtambo ĩno ya kĩrĩu. Haya, e minister hĩndĩ ya Uhuru, tũtingĩriganĩrwo nĩ Mũtahi wa Kagwe, wĩra mwega arutire. Nĩguo. E mũmbunge wa Nyĩrĩ, wĩra mũthaka mũno arutire. Aya. Akĩrĩ maitho ma bũrũri Mũtahi wa Kagwe. Aya. Ũcio Nĩ ndirecirĩtie ũguo, nĩ mũndũ ũcio nĩ atũma ndĩcirie kĩũndũ itarecirĩtie. Ĩ, Ũcio rĩ, no atorie. Mũno ũcio hau nĩ biũ. Nĩ Igana kwa ndigũkararagia, igana. nĩ ndigũkararagia. Mwĩrori ta nyandĩkĩra message ĩ, ũnjĩre korwo nĩwe ũigue Mũtahi wa Kagwe nĩ aheo gĩturwa kĩa CS wa interior rĩ, what would be your reaction? Tondũ ũcio anjĩra no mwĩre ndakarege angĩhĩtia aheo. Ithuĩ tũrĩ acio nĩ wa Nyĩrĩ. Mheshimiwa mũingĩ ũrauga waheo gĩtĩ kĩu oya. Ndũkarege. Ndũkarege, wĩra waku nĩ ũĩkaine, nĩ wonekanĩte. Nĩ twambe tũikĩrie Matukũ kama. mothe marĩa ũkoretwo ũtongoria-inĩ. Twambe tũikirie tũgĩcokereria rĩ, na nĩ ngenaga akenya nĩ ogĩ mũno. Mũno. Ĩ, tũgĩcokereria na ngathĩti ya Daily Nation ũndũ ũmwe na ngathĩti ya The Standard. Thengiũ mũno, Njoroge wa Inoro. O rĩngĩ ũririkane tũranairwo mũthĩgi nĩ njanji. Ĩ, no kaĩ nĩ ndamaka ĩ, ona twĩ na mũthĩgi andũ haha, ũngĩthiĩ tathiĩ YouTube itũ wone aingĩ nĩ arĩa maraiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ adicavĩte kũheo kĩ? Wĩra Wĩra ũcio. ũcio. Ĩ, ndakage kuoya Ĩ, wĩra aiga ũcio. mheshimiwa Mũtahi werwo waheo wĩra uchukue kazi. Na ũmwe wa arĩa marahũrĩra ũhoro ũyũ wega mũno, arĩa marekĩrĩra ndeto ĩyo mũkonde biũ, nĩ mũndũ njĩtaga Senator Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma. Aroiga mũheshimiwa Mũtahi wa Kagwe, wĩra woka Chukua. amũkĩra wĩra, amu ũgũkorwo ũgĩtungatĩra bũrũri wa Kenya. Bũrũri nĩ ũragũbatara, bũrũri nĩ ũkũnyoteire. Wega waku weka wega nĩwe weĩka wega waku nĩguo ũgũtũma ũheo wĩra ũrĩkũ? Wĩra ũyũ, mheshimiwa, wĩra woka oya. Kenyaite wa Home Best aroria atĩrĩrĩ, akanjia wĩra rĩ? Ona nĩ marona ta hetwo, ndahetwo nĩ kwĩrwo nĩ mũndũ woria kĩ? Kĩũria. Kĩũria. Na tũgakĩririkana mũndũ eka wega rĩ, tũkauga nĩ eka wega. Njoroge wa Gĩthĩnji, rĩu gũkwĩra ũhoro wa mũthĩgi ũrĩa tũranĩirwo nĩ njanji Mũgo wa igoti inene, mũthĩgi wa thayũ, mũthĩgi wa gũtuithania cira. Nĩguo. Na mũthĩgi wa gũtũma twaragie ma hĩndĩ ciothe. Nĩguo. Na nĩkĩo igua ndaria ma ũhoro wĩgiĩ mũndũ kwĩ Gwĩtambũrũkia. Gwĩtambũrũkia wathi harĩ andũ. Ririkanaga kaingĩ kwĩraga andũ wĩkaga atĩa. Ũguo ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata. Anga wĩtagwo Macharia wa amazing. Nduge wa amazing gũtakĩ mũndũ ũrakũhũra. Ĩĩ, tondũ gacagaca-inĩ ũyũ nĩguo ndĩreragwo hĩndĩ ĩngĩ nĩ Karanja wa Meki-rĩ, nĩ ũmenyaga no ũkorwo wĩna gathĩna fulani na nĩ wona ngecũ arĩa ndacũ hau. Nona nĩ ũkũmwĩra. Yeah? Ah, no ũkorwo nĩ ũrenda kũgũra mbaũ, no igua mũndũ endagia mbaũ hau. No rĩu mũndũ atinda agĩkwĩra atĩ anga Tondũ nani tagĩconokaga gũthiĩ kuga atĩrĩrĩ, njĩtagwo Njoroge na ndutaga wĩra Inooro. Ĩni. He Njĩtagwo mũndũ- Simon wa Cira ndĩ wa Magunas. One, he mũndũ wĩ hau ũrabataraga kĩndũ Magunas. He mũndũ wĩ hau ũrabataraga ku advertise kwa Inooro na ndoĩ ũrĩa angĩkinya kwa Ino. No rĩu atĩ njĩtagwo Kamau ndĩ mũmbũi ha marika merĩ anga ndĩ Nĩkĩ kaũndũ kau gagũthiĩ? Ah, nĩ kĩũndũ nyonete andũ makĩnji introduce na njĩra ĩna mahĩtia mũno. Nĩ kĩrĩa gĩatũmaga mũndũ aige nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ, tondũ tene mĩhĩrĩga ndĩagũranaga na nĩ gwakoragwo na thĩna ũcio wa mĩhĩrĩga. Kũu nĩ tuoimire kwa Haya, mĩhĩrĩga na tũingĩre ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, ndũkamake nĩ ũguo, no nĩ ndakena mũno, nĩ ngenaga mũno nĩ andũ, andũ nĩ maratũthikĩrĩria na ndĩrakenire mũno he ciugo president araigire na nĩ ngoretwo ngĩciuga atĩ tũrarĩria andũ ogĩ, andũ mena ũmenyo na andũ moĩ kĩrĩa mare kĩrĩa mareka. Na ũndũ ũmwe andũ aya matarenda rĩ, na andũ aya matirendaga Adani mamenyete, kuma o tene. Matirendaga Adani. Na nĩ ngũririkana mũthuri ũgwĩtwo Gabriel Ithũmbe wa kũrĩa Ndaragwa okĩte o haha na akiuga ũhoro ũyũ wa Adani nĩ mũthako mũru mũno, nĩ mũthako ũragarara wa mawatho ma thũgũrĩ, nĩ ta Happy Valley. Ona Gen Z nĩ yaugire atĩrĩrĩ, we cannot sell our airport. Rĩu president nĩ arakanjire ũhoro ũcio wa airport, aroiga mũndũ ũcio athiĩ mũno. Aracoka arakanja ũhoro wa Keturako. Tũthiĩ page 4. Nĩguo. No he kaũndũ gekũndigithia Njoroge haha kidogo na mũnjĩtĩkĩrie. Mathaa ma rũcinĩ, ndikanire kana nĩ iyo rĩ, minister wa mahinya ũgwĩtwo Opiyo wa Ndayi nĩ arakoretwo era mbunge ya Senate atĩ gũtirĩ kũndũ Adani arathiĩ. Na kĩũria gĩkorio atĩrĩrĩ, kama matarĩ mwena ũmwe na thirikari, kana matarĩ mwena ũmwe na president? Atĩ contract cia Adani no igũthiĩ na mbere. Ĩyo nĩ page kĩ tũrĩ? Nĩ page 4 ya ngathĩti ya Daily Nation. Ũmũthĩ nĩ Friday, mweri 22, atĩ gũtirĩ kũndũ Adani arathiĩ. Mawĩra marĩa ahetwo ma thitima no egũthiĩ na mbere namo, no gwĩkinya mathaa mangĩ rĩ, ũyũ president oka no nĩ thutha wa kĩ, Njoroge? Nĩ akenya kũregana. Akenya nĩ makoretwo makĩra president atĩrĩrĩ, reke twarie mahari erĩ, ĩtiguo akenya makaregana kũrĩa Amerika rĩ. Ehe, hau nĩho Kũracoka ngwendaga. Amerika rĩ, kũraimĩra ndeto. Ndeto cia atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Adani rĩ na mũndũ mwĩtaga mama rĩ nĩ mahakanĩte ciringi bilioni 34 kũrĩ maabitha a thirikari ya bũrũri wa India nĩgetha maheo mawĩra ma mabilioni ma mbeca, mawĩra ma cora. Nĩ kũrarigithia ũtonga wa Adani, tondũ Adani ũmwe wa andũ arĩa atongu mũno gĩtarũ-inĩ kĩa rũraya ona thĩ yothe. By the way, he's one of the richest, wealthiest people in the world, eh? Nĩ gũkoretwo gũkĩũria mũndũ ũyũ nĩkĩ gĩatũma akĩraici na ihenya ũguo. Kumbe ekaga atĩrĩrĩ, athiaga nĩgetha aheo mawĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa India, na mendũgũ mũno na prime minister wa bũrũri ũcio gwĩtwo Narendra Modi, mendũgũ. Nĩgetha aheo mawĩra India kaga atĩa? Kũigĩrĩra. Okaga na mbia, okaga na gĩkabũ, okaga na ma briefcase, agakwĩra ũyũ nĩ wĩra wa gwaka kĩna, ĩĩ, wĩra ũyũ nĩ ndĩrawenda, nyita gĩtuĩku gĩaku. No twende Adani atwĩre gũkũ Kenya araheanĩte mbia cigana. Tacoka page 2 na Na 3. aranete ũ? Tacoka page 3, tondũ rĩu ũreciria no gũkũ Kenya. Nĩwona kũu bũrũri-inĩ ũcio wa India, they have a scheme, yani nĩ marĩ department ya ungumania ya kũhakwo. Tondũ rĩrĩ wĩra ũyũ ũgũkĩrutwo nũ? Mena kĩ department gĩa gwĩka atĩa? Gĩa Tondũ tarĩu kũrĩa India kũgĩra maraiga mahaki. atĩrĩrĩ, scandal, Indians allegedly used the US financial system to secure investors. Na menya ũrĩa ekire kũrĩa kwao India rĩ? Nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa ũkoragwo kuo rĩ. Nĩgetha ahote gwĩka maũndũ mamwe rĩ, ine Kamau agathiĩ rũraya, US, akaiga arahothia mbia, aracaria investors mamũhe mbeca nĩgetha ahote kũruta mĩbango mĩega ya gũkũria India. No agacoka bado akarĩhwo na nuga nĩ Nĩ atĩtie mbia ahoire kũrĩa mbeca nĩ ahoete kũrĩa. mbia cia ũteithio, yes. Oh, nĩ ndona waro ũcio. Yes, ĩni. Agathiĩ akahoya mbeca, ake akauga tuge tũrenda gũteithia athĩni. Okay. Tũrenda gwĩkĩrĩra andũ cora. Agoka rĩu ena mbeca, akera thirikari hei wĩra wa cora, akaheo na akarĩhwo. Ũguo akarĩa kwĩrĩ. Akarĩa investors arĩa athire kũrĩ America, Yes. na agacoka akarĩa cia thirikari ya India. Akĩrĩ guo. Nĩ mũru ũcio. Nĩkĩo arerwo, nĩkĩo kũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ he has orchestrated an elaborate scheme to bribe Indian government officials to secure contracts worth billions of dollars. Na rĩu angĩkorwo nĩ hakanĩte bũrũri wa India nĩgetha aheo kandarathi cia mbeca icio ciothe rĩ, kĩũria kĩrĩa ndĩroria gũkũ gwitũ nakuo, hakanĩte cigana nĩgetha gũtuĩke nĩwe gũtũcenjeria waya cia thitima, arahetwo kandarathi ya 96 billion, agatuĩka atĩ nĩ egũtwakĩra kĩwanja kĩa ndege wĩra wa 238 billion, acoke arĩhie kĩharo kĩu mĩaka 30. Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ warikana Raila Odinga wa ODM akiuga Adani nĩ mwega? O Raila. Ĩni Raila arakĩrĩ mwena ũcio. Na tũkĩonio katuni yaigĩte muosho moja, nĩ waririkana? Yes. Raila defended Adani Group as a reputable firm. Ngathĩti nĩ ĩrauga ũguo, andũ a Raila mũtikamene. Raila ararĩte kĩo nake. Ona tiga ũguo, ũyũ agarũrũkire o rĩmwe. Wa mbere nĩ Raila nĩ atongoretie maandamano ma kuga atĩrĩrĩ, bũrũri ndũkendio. Agĩcoka akĩgarũrũka. O Nĩkĩ rĩmwe. gĩkĩ kĩamũgarũrire? O rĩmwe. Nĩkĩ kĩamũgarũrire? Ta kinyĩrai hau. O rĩmwe arugire, o rĩmwe hua. Nĩkĩ gĩkĩ kĩagarũrire Raila agĩtuĩka mwadani, agĩtuĩka nĩ agũcapotia Adani na andũ ake makiuga nĩ wamenya ira Opiyo Wandayi nĩ wa ODM araugĩte Adani ndarĩ kũndũ arathi. Ta thikĩrĩria. Adani rĩ, niĩ Adani noigua to America ena thĩna, to India ena thĩna, nginya bũrũri wĩtagwo Switzerland. Nĩ mũndũ ũtarendwo thĩinĩ wa thĩ, no athire gũikaraga kwa mweri, hatirĩ handũ. Tiga ũguo, nona Switzerland Na athiaga na mbia na nona makũnia. Bũrũri wa Switzerland, mbeca ciake 39.9 billion nĩ hingĩrĩrie, cingiuma nĩ gũgĩkwo thuthuria. No America ũrĩa ĩrekire ma. No nake akanĩte Tondũ ũhoro. tiga nĩ America No nake ndangĩrathire. akanĩte ũhoro ũyũ ma. Atĩ akanĩte araiga ti nĩ maheni, nĩ kũigĩrĩrwo, nĩ gũthũkĩrio rĩtwa. Rĩu nĩ mũthiu kandarathi nĩ ĩrakanjirwo. Rũgama page ĩyo ĩngĩ, Njoroge. Page 6. Page 6, president arauga nĩ tũthiĩte wega, mũtikarakare, mũtikaigue ũru. Bũrũri nĩ araũtereba ũrĩa kwagĩrĩire. Bei ya indo rĩu nĩ ĩgwete, Njoroge, mũtu nĩ wagũire. Ĩĩ, mũtu nĩ wagũire. Haya, maguta ma maona ma ngari, akauga ona ndora yakĩgũire. Kwĩ ndĩ ndora ĩrarĩ 162, ũmũthĩ ĩ cigana? 129. 129. Githĩ to kũgeria? No arauga atĩrĩrĩ, further he said that inflation declined from 9.6% to 2.7%. Rĩu president, kĩrĩa gĩatigara tu nĩ andũ maigue effect ya ũndũ ũyũ kĩmũhuko, tondũ rĩrĩ, mũtu nĩ waigua ũraimaga 200, na rĩu ũraima 130, no kũrĩ andũ matarahota bado kwĩka atĩa? Kũgũra. Rĩu nĩkĩo andũ matara ona president rĩu ona ũngĩthiĩ kwĩra andũ atĩ kwĩna inflation nĩ ĩgwĩte rĩ, andũ matirona, tondũ ona mũtu ũgwĩte, na nĩma mũtu nĩ ũgwĩte, ona nĩma maguta nĩ magwĩte ũkĩringithania, no mũhuko gũtirĩ kĩ. Gũtirĩ mbeca. Nĩguo andũ marauga, ũguo nĩguo andũ Methe njĩra cia marauga. gwĩkĩra mbeca mũhuko, na nĩ arakiugire okorwo nĩ ta kahũa rĩ, nĩ kararutĩrwo wĩra mũingĩ mũno wa ũrĩa gekuongerera mbeca mĩhuko-inĩ itũ, na iria onarĩo no rĩrarutĩrwo wĩra. Mangĩka maũndũ maya twĩkaga o mũthenya ĩma magacĩrie, tondũ mũno ithuĩ tũkĩrĩ arĩmi, Njoroge, tuonage mbeca atĩ ona wahũthĩra mbeca ũgatigwo na nacio, ũgati he kĩndũ ũratigwo nakĩo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩmarumia. No mararumio nĩ tondũ wa ciĩranĩro nyingĩ imwe ikaga kũhinga, makarumio nĩ tondũ wa mwananchi kuga ndarĩ na mbeca mũhuko. Mũndũ ena mbeca mũhuko na aigua akaruga rĩ. Nona thirikari ĩngĩrĩha na nĩ tũrĩmĩraga rĩu, tondũ tũronire atĩrĩrĩ, ona ũngĩ criticize na ndũraheana solution rĩ, ndũrĩ na ũtiganu. Nĩma ũngĩtũra ugaga kĩndũ ti kĩega na ndũratwĩra kĩrĩa kĩegega rĩ, thirikari nĩ yambe ĩrĩhe pending bills. Ũrarikana ma pending bills marĩa andũ iguaga makĩnegena? Nĩ Andũ acio nyingĩ mũno. mangĩrĩhwo mbeca nĩ igũcoka cianjie gũcirculate, na mbeca cianjie gũcirculate rĩ, mathĩna mamwe no manjie, yani effect no yanjie kuonekana ihenya. Haya, page 7, president nĩ taracenjirie ningĩ rĩtwa rĩa NHIF, rĩu ĩretwo Taifa Care. Nĩguo ndona haha atĩ Taifa Care ĩna tũmathĩna twa mwana agĩkuruma ĩ na akĩmera magego ĩ, mathĩna macio no ma ihinda nĩ megũthira. Rĩu ĩretwo Taifa Care. NHIF Taifa Care, a model that he said will bring to life universal health care in the country, nĩgetha, Njoroge, ithuothe tũhotage gũthiĩ thibitarĩ twarwara na tũkarigitwo na njĩra ĩna gĩtĩo. Thaa ici andũ arĩa magunĩkaga mũno nĩ arĩa andĩke. Ĩ mũndũ ũtarĩ mwandĩke nĩ mũmwĩciragia mũrĩ ta bũrũri? Kamau, gũtirĩ kĩndũ gĩ thoni to kĩanjĩrĩria WhatsApp group nĩ ũndũ wa ndwari, na ũmenye ndwari nĩ ya everyone. Nĩ wagĩrĩire gũkorwo thirikari gũ provide health, yagĩrĩire gũkorwo ndĩagĩrĩire gũtũkorwo, yagĩrĩire gũkorwo ĩ part and parcel ya wĩra wayo. Nĩguo. Gũtũ provide health. Ũgima mwega wa mwĩrĩ na kila mũndũ ahote kũũkinyĩra, wĩ mbeca, Kana wĩ ũtarĩ. mũtongu kana wĩ mũthĩni. O ũrĩa ũrĩ, but warwara ũgakorwo nĩ ũrathondekwo. Wĩ mwandĩke na ũtarĩ mwandĩke. We mwandĩke rĩ, mũcara waku ũngĩrengwo kanyamũ kanini no kanyitĩrĩre mũrũ wa maitũ ũrĩa ũtarĩ mwandĩke wĩra hĩndĩ ĩrĩa arwara. Nĩ tũtirwaraga hamwe ithuothe. You're right. Mũndũ arwaraga hĩndĩ yake. Ningĩ president no arateteire ũhoro wa university hau kĩanda. No he kaũndũ ndona itarecirĩtie. Ũmenye gwĩ task force yathondeketwo nĩ president ya gũthuthuria na gũthũrima ũhoro wa ũrĩa gĩthomo kĩa university kĩagĩrĩire kũrĩhwo. Ta imagine kũratuĩka atĩrĩ, despite its term having lapsed, ya task force ĩyo, ona thutha wa ihinda rĩayo a gũthira, presidential committee tasked with reviewing the higher education funding model has not yet come with actionable recommendations. Atĩ? Yani matirĩ marehe nginya, yani mũkaheo wĩra mũthi mũthuthurie mũrore atĩrĩrĩ, mũtaratara wa gĩthomo kana mũrĩhĩre wa university wagĩrĩire gũtwarithio atĩa. Yani andũ makaheo wĩra no igua. A source said some of the challenges the team faces include poor communication. Matigĩtũhe wĩra tũkĩma communicate matiũĩ and lack of kũheana transparency. ndeto na kwaga ũtheri. Yes. No ndĩrona haha atĩ ũhoro ũcio wa gĩthomo kĩa university nĩ wambirie ũkĩregwo nĩ stakeholders, anyiti itemi nĩ mareganire naguo. Yes. Ũcoka ũkĩgĩa na court order, igoti rĩgĩathana ũrutithia wa wĩra wa mendekithia macio wambe ũrũgamio. Matakĩ publishĩtwo. Ta rĩu kama ũngĩrwo ũthiĩ ũthuthurie Inoro rũcinĩ rĩ, na ndĩkĩrwo public, ũtangĩgĩthiĩ igoti-inĩ kuga ũrathiĩ kũhingithia kĩ hau kĩanda. O hau ngathĩti-inĩ ĩyo, president arauga atĩrĩrĩ, atĩ magoti nĩmo maragirĩrĩria na mbunge, state organs, state actors nĩo maragirĩrĩria mbara kana nĩo mũhĩnga mũnene kũhũrana na ungumania. Okay. Ĩĩ. Haya, tũthiĩ kwa Rigathĩ wa Gachagua, page 8. My friend Rigathĩ wa Gachagua aroiga handũ hothe arathiĩ hena andũ maramuma thutha. Njoroge wa Gĩthĩnji, page 8 ya Daily Nation. Rigathĩ wa Gachagua, deputy president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ arandĩkire mtandao-inĩ, arauga, "Security agents in unmarked cars have been following me wherever I go." Atĩ handũ hothe Rigathĩ wa Gachagua arathiĩ, arora side mirror ya ngari yake, arona macubaru matarĩ na namba mamumĩte thutha. Njoroge wa Gĩthĩnji, ũngĩcera kwa Rigathĩ wa Gachagua, agwĩte akwĩre, "Njoroge, ũka tũnyue gacai," ũgũkora hau hake ngĩti-inĩ macubaru makandĩka nũ woka na oka na ngari mũthemba ũ na ikara kũ ihinda rĩigana atĩa. Hakuhĩ mathikĩrĩrio nĩkĩ mũkwĩranaga. Ona tokorwo nĩ ũhũthũ. Tondũ ta rĩu Embakasi Central MP nĩ wamuona? Ndamuona, Major Donk. Arauga atĩrĩrĩ, "They are all over our lives. We cannot even communicate in peace." Ona kwaria na thimũ matingĩaria mena thayũ. "You even wonder how idle some government employees can get." Kaĩ andũ aya marĩ matarĩ na wĩra ũngĩ mangĩruta? "Those officers hawk fear of death." Andũ acio maragĩtwenderia guoya wa gĩkuũ. "And I want to tell them," na ngwenda kũmera atĩrĩrĩ, "killing someone is not major." Kũraga mũndũ ti ũndũ mũnene. "You will also one day die." Onawe mũthenya ũmwe ũgagĩkua. "Cease the nonsense." Mũtitigane na ũrimũ ũyũ. Ah, ngathĩti nĩ ĩrageretie gwethana na mwaria wa ndeto cia thirikari ũgwĩtwo Isaac Mwaura, matinamũnyita na thimũ kana message. Marageria gwethana na mwaria wa borithi wĩtagwo Resira Onyango, onake matinamũnyita. Nĩgetha ake atĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ erĩga kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩende kwĩ andũ mageretie gwĩkĩra irio ciake thumu. Ĩĩ, maita maigana ũna. Na rita rĩmwe arĩ kũrĩa Nyĩrĩ acemanĩtie na kanjũ ya athuri a Gĩkũyũ, na ũhoro ũcio nĩ aripotire kũrĩ National Intelligence Service. Nakuo kũrĩa Mũrang'a he mũndũ ũretwo wa Muga wa Mwangi ũkoretwo agĩcokanĩrĩria andũ nĩgetha gũthondekwo IEBC, nĩgetha IEBC yoka rĩ ĩhũthĩke kũingata andũ arĩa mahũraga Gachagua mbunge. Rĩu ũcio nake arauga aratinda umĩtwo thutha nĩ andũ. Nĩ arandĩkire mũtandao-inĩ wake, arandĩkire Facebook page yake atĩ kũrĩ andũ maramuma thutha ũtoguo wagweta, harĩa hothe athiĩ magabanga magapaki ngari yake. Taking note, ũguo gũtarĩria na Gĩkũyũ, ke tũthondeke tuge na Gĩthũngũ nĩgetha mũndũ anyite ũrĩa Gachagua arauga. Taking note of all my visitors and they trail me whenever I leave the house, even all the way to my rural home in Nyeri County. Akiuma mũciĩ gwake ũguo Nairobi agĩthiĩ gwake Nyĩrĩ kũrĩa Mathĩra, hena andũ maramuma thutha, Njoroge. Tondũ nona thaa ici ũngĩthiĩ kuona Rigathĩ wa Gachagua, ũgũkora kĩrĩa Tathikĩrĩria. Maũndũ maku nĩ moywo, nĩ mandĩkwo arabu wanji kũrora Njoroge nĩ arĩha igoti. Taigue ng'ania wa ng'ania wa gwa borithi. Arauga atĩa? Atĩ however, a source at police headquarters in Nairobi said, "It should not get lost on you that Mr. Gachagua remains a very big component of national stability." Tatarĩria hau. Atĩ mũtikariganĩrwo atĩ Gachagua nĩ wa bata mũno harĩ thayũ wa bũrũri. He is a character of immense concern to us, especially given the political emotions he has managed to build to his advantage. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ahotete kwambatĩria rugarĩ wa kĩũteti na akendeka nĩ andũ rĩ, no nginya tũikare tũkĩmũroraga. Mr. Gachagua is among our protection target, lest some evil schemer get creative about his safety with an intention of setting the country on fire. He mũndũ ũngĩenda kũharagania bũrũri ũyũ nĩgetha bũrũri ũyũ ũrĩrĩmbũke, koguo tũtingĩrekia Gachagua, no nginya tũikare tũkĩmũroraga, tondũ he mũndũ ũngĩenda kuoya kanya kau akahũthĩre ũru ka ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua arendwo nĩ andũ, mũhutie bũrũri wambũke Kĩrĩnyaga gĩakane mwaki. Ha mwisho, Mr. Gachagua being so far a political actor profiled to be engaging in activities aimed at seizing state power remains a security concern regarding him, himself, his contacts and country, hence why he must be monitored. Nĩ twanyita, matingĩmũrekia, nĩ wa bata mũno, nĩ marona ũrĩa kĩboro kĩrĩa nakĩo kĩ movement. You know Gachagua is a movement. Eni mũndũ wa thirikari agathiĩ wa state wa kũrĩa twerwo nĩ wako wa a police headquarters, a source at police headquarters in Nĩ mũndũ Nairobi. ũtangĩgwetwo rĩtwa. Agathiĩ na mbere gũtara Gachagua, "If I were him, I would cease being unnecessarily paranoid." Ndingĩtinda ndĩna huoya. "Pretend I am not noticing anything and go on with his plan. After all, he is a free man and as security organs we owe him alongside other lives, properties and security." Ah, ndingĩtindanĩra, ningĩthiĩ na mbere na maũndũ makwa ndĩ ta mũndũ wĩna wĩyathi wake, tondũ ithuĩ tũrĩ ta honge cia ũgitĩri rĩ, we na andũ angĩ rĩ, nĩ tũbatiĩ kũmũgitĩra na kũgitĩra ona indo ciao. Koguo atue hatirĩ ũndũ. Koguo Gachagua kĩrĩa kĩratũma umwo thutha kũringana na source ĩyo tuona ya headquarter nĩ tondũ we wĩ mũndũ mũnene mũno gũkũ bũrũri-inĩ na no nginya ũrorwo, tondũ wĩ ũmwe wa arĩa mangĩenda gũgatuĩka president. Ũraigua, a person who wants to become the president arũmagĩrĩrwo ũguo. Tondũ mũndũ angĩkũhutia Rigathĩ wa Gachagua Bũrũri Kĩrĩnyaga bũrũri ndĩraigua nĩ bũrũri No, wothe. mwaka Ndĩraigua nĩ mũthigari ũcio nĩ ndikana nĩ mũthigari no tondũ nĩ source. Gachagua is a movement. Tamaka Somalia page 12 ndĩra support Raila Odinga. Marauga atĩrĩrĩ, andũ a Cumarĩ nĩ mauhĩtwo nĩ Djibouti na magĩtĩkĩra, koguo tondũ nĩ metĩkĩrire Djibouti rĩ, o matiũĩ kũhenania, marahe Djibouti, matirahe Kenya. Anga andũ acio nĩ ega. Niĩ Kamau nĩ nyendete mũndũ rĩrĩ ũtatiganagĩria mũndũ. Angorwo ndakwĩrĩra ũndũ rĩ, Nĩ wanjĩrĩra. I keep my promise. Yes. Marauga ithuĩ, Djibouti nĩ yokire mbere kũrĩ ithuĩ na magĩtũria tũma support, inyuĩ mũtiokĩte, mũtwĩtaga woria. Ndũngĩũka rĩrĩa gũtukire. Ndũngĩũka rĩrĩa gũtukire. Metagwo mabundi ma thaa 9. Kũhoya ũteithio. Koguo niĩ ndĩrahe mũ Djibouti, ndirahe mũ Kenya. Yani mũcumarĩ ndaratũ support. Acha, ndara support Raila. Haya. Ara support Djibouti. Haya. We ndona Raila, kumbe Raila nĩ endosete Adani. Eh? Eh? Nĩ ũkwenda tuone katuni kana tũrigie nako? Tũkũrigia nako, twambe tũthi back page Njoroge. Ndiũĩ nĩkĩ ũtarenda twarie ũhoro wa Raila na Adani. Ndakwĩra ithuĩ to katuni gatwĩrire atĩrĩrĩ haha atĩ Raila rĩ nĩ athambia Adani, tondũ Adani arĩ na gĩko no tũmaĩ twa Raila waitĩrĩrio tũmaĩ tu nĩ rĩmwe Gathera. nĩ ikumutha rĩmwe. Mwoco mwanjangi. Mwarimũ Ndũrani gũtinya atĩ ũgĩkumutha. Tũthiĩ back page na mwarimũ wa university arauga ndaracoka kĩrathi nginya thirikari ĩno yonanie ũrĩa kũmũrĩha mbia ciake. Mwarimũ arauga thirikari ĩna thirĩ wake wa 9 bilioni na milioni 700, no thirikari ĩrauga aca, iria twĩnacio cianyu rĩ nĩ 4.3 billion. Mwarimũ akauga okay, ambe ũgĩtũne ici 4.3 billion icio twambe twĩkĩre mũhuko, ũcoke ici ci igũrũ 5.4 billion rĩ wandĩke maandĩko ma ũrĩa ũgũcirĩha. Twĩ hamwe? Na na nĩ niĩ ndũkanjĩre na kanua, thirikari nĩ mũtingĩra ũndũ na kanua. Na mwandĩke na thirikari mũke na ngoro theru Ithuĩ ndũiguo ũrĩa na arauga. ngoro njega. Ũyũ ũretwo Constantine, aretwo Constantine Wesonga. Wesonga arauga atĩrĩrĩ, "I will only call off the strike if we get a commitment in writing on how the remaining amount will be paid." Ngũnina mũgomo ũyũ wona ndanyita marũa mandĩkĩtwo wega mũno na maratarĩria ũrĩa mbeca ici ikũrĩhwo, ici 5.4 billion cigũtigara, mwamba gũtũne 4.3 billion na mũke na ngoro theru. We Tondũ thirikari yũkaga metha-inĩ ĩhithĩte rũhiũ na gũkũ ng'ong'o, o rĩrĩ mwarĩtie rũkagucio. Na imagine mũkĩnegotiate na mũndũ haha Njoroge na hithĩte banga. Nini. Agire ukate kwihitha wagire ndugoke uhithite njuka kandi na guku thutha. Ya uke na ngoro theru. Hau gako kando tanari gatanari katuni-inĩ rĩ. America nĩ rerire raia ayo meke atia maime Haiti. Haiti ti kwega. Aya na ithuĩ twĩ kũu. Marerirwo not to travel to Haiti as gangs step up violence. Tondu bara nĩ nene kũrĩa Haiti. Haiti rĩ mũndũ ũrĩa mucinani ritwa ria gucina no ni ritwa riake ti gucina. Barbecue, Jimmy Barbecue. In a video that made rounds on social media platforms, Barbecue no amumenya made it clear that the gangs have been observing operations of the officers working to restore peace and would now start taking action against them. Riu ni mamathoma ni mamenya uria mareka na riu ni hindi ya kubambana namo. Ti kwega. Ti kwega Haiti. Kwega Haiti ti kwe. Na ni moigwete cia Israeli. Israeli munene wa murataguo da ni wandikire marua. Ni ekunyitwo. Kuratuika tuthi page 16. Anyitwo. Anyitwo no. Ni undu wa ni kiria yatwarwo ICC. Tondu niki? Ni undu wa mehia mena munene wake wa ugitiri. Ni meritwo ati ni meguthitangirwo mehia ma njuragano mauaji ya halaiki. Tuthie page 16. Page 16 ni cartoon. Hena athuri eri mena kirauni. Hena muthuri ungi kuguru gwake ni kuohe na kuohetwo ni kamubira karia kena nyororo. Riu umenye kanyororo gaka ri either urenge kuguru ndungitinia tondu gatingiuma kuguru-ini. Na kanyororo gaka ri ni ndirona kahithitwo na haha mbere hakandikwo Adani haria kianda biũ. Na gacoka ngona university model. Nĩ ta he indo iria ikio nja. Nĩwona he indo iria ikio nja? Nĩwona i? Na he mũndũ woka na rĩrĩ na gakari kena mĩtego. Wĩna kĩraũni. Oh, nĩwaririkana? Wĩna ga kingpin. Twaigire kanyamũ ga kingpin. Nĩ thũmbĩ. Ena mĩtego. Ena oka na mĩtego. Mwĩrore ta njĩra ũranyita atĩa gatuni gaka. Hena mũndũ wĩna gĩkari kĩna mĩtego. Na kĩ kĩngĩ? No mitego nayo na thũmbĩ. Na gĩthũmbĩ twamĩtuire kingpin. Aya, ũyũ ũngĩ nake wĩna thuti njirũ rĩ, ũkwaragia rĩ. Nĩ kwaria kwaragia na ararĩria andũ mena nguo ici ciĩkĩragwo nĩ ma-speaker. Na akĩaria rĩ, nĩ arenda kwĩrenga kũgũrũ. Amu kũgũrũ gũkũ gwake kwĩhithanĩtio na nyororo. Na nyororo ĩyo ũngĩmĩrora harĩa ĩthiĩte rĩ, ĩthiĩte o mũtwe-inĩ wa mũndũ. Mũndũ ũtekũriga mũno. Mũndũ ũtekũriga. Rĩu ona wega erenge kũgũrũ. He? Koguo ũndũ ũyũ nĩ ũramũingĩrĩte mũno. Mũno, akĩrĩ guo tũrerwo. Ũndũ ũcio nĩ ũramũingĩrĩte mũno makĩria. Reke twambe tũikĩrie mũndũ ũgwĩtwo Kamau. Nĩguo. Tũgĩcoka tũcokererie na ngathĩti ya The Standard. Ndaugire ndigagũkararia. Nĩguo nĩguo. Ona ũngĩnjĩra tĩri nĩ cukari. Ndaigire ndigagũkararia ona tĩri ũngĩtuĩka cukari. Haya. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa Wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4 pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa Wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Reach for the skies na 200% prepare bonus on Shabiki.com. Deposit dough on your casino account na upate up to 10,000 Kenya shillings in bonuses instantly kila time ukitransfer, na uendelee kushinda on Aviator, Aviatrix, JetX, Comet Crash or on any of your favorite casino games. Usiachwe nyuma mtu wangu. Enda extra rounds na 200% prepare bonus on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Jumamothi nĩ ya tarĩki 23 mweri ũyũ, arĩria ngoro cianyu na meciria mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Twĩtĩkĩtie rĩtwa rĩrĩ rĩa mwathani na nĩrĩo ndamũrehera mũthenya wa ũmũthĩ. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwake arĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Kũrathimwo nĩ arĩa metĩtwo iruga-inĩ rĩa gatũrũme. Niĩ kandi yakwa ndĩ nayo mũhuko. Nĩ Jumamothi ya tarĩki 23 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Maita maingĩ rĩ, ũgakora rĩrĩa ona metoro nĩ maugaga nĩ maraigua heho, tondũ rĩrĩa wanyua njohi ĩyo rĩ, nĩ ĩtũmaga blood vessels ciaku dilate, ikahingũka wega na igoka haha igũrũ ngothi-inĩ. Cioka haha ngothi-inĩ rĩ, ũgate ũrugarĩ waku wa mwĩrĩ kũrĩ environment. Nĩkĩo ũkoraga andũ aingĩ a njohi matũraga marĩ ahehu, ona ehumbĩire ũgakora bado no mũhehu. Thengio. Njĩra Isiraeli ndĩkoragwo thĩinĩ wa ICC. Twĩ hamwe. Koguo ICC gũtinda kiuga atĩ my brother Benjamin Netanyahu agĩrwo kũhũra maĩ na ndĩrĩ. Nĩ wageithio nĩ Mathenge wa Kabirũ, Joseph Mathenge wa Kabirũ. Nĩndageithĩka Anjĩra tũirako. atĩrĩrĩ, Mr. Njoroge mediator and Mr. Kamau mediator, geithĩkai. Ona ni oiga atĩ onake athiĩ handũ nĩ riuga njĩtagwo Joseph Mathenge wa Solai, ndegũcoka Yes. kuga ũguo wa Ĩni. ndegũcoka kuga ũguo wa waiga. Wa Solai Paint. Tondũ he mũndũ hau ũngĩbatara Rangi. No rĩu ũngĩthiĩ uge njĩtagwo Mathenge na ndĩ mũgathingia wa mbarĩ ya na Kuma hamarika mũkũrwe-inĩ. merĩ. Nĩ kũrĩ Ũndũ ũcio mũkũrwe-inĩ. ũrateithia andũ na kĩ? Aya. No ndwĩyuge na ũrĩa wĩkaga. Yes. Net network ndikana nĩ mũranyita ndĩroiga. Nĩ tondũ rĩrĩ, Na ũngĩthiĩ niĩ ũkore- nĩ ndĩ mũrũgamo wa maũndũ. Niĩ nĩ- hau njĩtĩkanĩtie nawe 100% Yeah. tondũ rĩrĩ, nĩ ũthiaga ũgakora rĩrĩ, hau mũikarĩte rĩ, he mũndũ wendagia nyama, Yeah. he mũndũ wĩna mbucĩrĩ, Yeah. he mũndũ wĩna ranch, Yeah. na he mũndũ kwao kwĩna iruga. Ndarĩ handũ harĩ na maomboreci o hanini tu twĩna thaa, andũ makĩrwo megwete, andũ makĩrĩkia kwĩgweta rĩ, o mũndũ egwete rĩtwa no rĩekaga, harĩ na makĩria ma andũ 100. Maomboreci mau magĩthira rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtethaga namba ya ũrĩa ũngĩ. Tondũ Ũguo nĩ nĩguo waigua- kwagĩrĩire. tondũ nĩ waigua mũndũ oiga ũrĩa ekaga na nĩ ũkoretwo na gathĩna kau, nĩ waigua biacara ĩrĩa mũndũ arutaga nayo nĩ wendaga ũndũ ũcio, nĩ wanyita. Ndonire andũ manjia gũcenjania namba na ũndũ ũcio ũkĩngenia mũno. No tathi handũ mũndũ aratinda akiuga mũhĩrĩga na marika, no ũtinda akĩoya namba. Mũndũ nĩ egwete na ũrĩa ekaga. Njĩtagwo Kĩnũthia na ndĩ mũhunjia, hunjagia na kanitha mũna. Ndamenya wĩ mũhunjia rĩ, nĩ ngũka ũhe kiugo, nĩ ngũka ũndare. Njĩtagwo Jane Kĩrũthi, ndĩ mũtarani. Ya, ndutaga wĩra thibitarĩ Na ya- ũmũthĩ kwanja nĩ birthday yake. One, happy birthday. Happy birthday Jane Yeah. Kĩrũthi. Njĩtagwo Njoka wa Gĩthũngũri Dairies. Tũgakũhe wĩra Njoka wa gũtũrehera iria. Na niĩ ngĩiga ndĩ wa Inoro, kĩmenyithia gĩtangatho gĩgoka kũ? Kũrĩ we. No rĩu watira ũtwĩra njĩtagwo Kĩmani wa Tige, he mũthuri watũgeithia by the way, no nĩ ngũmũgeithia na gĩtũmie. Good morning Mr. Njoroge Gĩthĩnji. Good morning, how are you? I got stroke Woi in pole. 1st of August 2019. I cannot talk due to the stroke, but I can hear what you're saying. Kindly tell Governor Mr. Kamau Kang'ethe to write an SMS to me. Kind regards, Peter Kigotho, Uplands. Oh, Peter Kigotho, oi Kigotho witũ ĩ. Tanyandĩkĩra namba yake ha. Oro rĩu ona ndĩna karamu. Nyandĩkĩra hau namba. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Kigotho, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũratũigua wĩ kũrĩa kũrĩtagwo Uplands. Ngai athiĩ ona mbere na gũkũhe riri ũcio akũhete ona kũrĩa ũkũrwo ũguo, ĩtiguo? Andĩka namba. Na nĩ wa 722. Koguo Ĩyo nĩ namba serious, eh? Andĩka nĩ ngũmwethera kanyamũ kuma ona kũrĩ arata akwa na niĩ. Na tondũ nĩ ngũthiĩ na kũu ũmũthĩ, nĩ ndĩrambata rũgongo rũu, nĩ ngũmwarĩria. Etagwo Mr. Peter Kigotho. Peter Kĩgotho. Kĩgotho. Nĩ ngũmwarĩria nĩ. Kĩgotho, good morning. Na ndũkamake. Good morning. Wĩyũmie ta Thank wĩyũmie ũguo wĩyũmĩtie. Nĩguo araiga atĩa? "I cannot talk due to the stroke, but I can hear." Ĩkorwo nĩ ũrakĩigua bado nĩ wega mũno, na Ngai akũrathime na athiĩ na mbere na gũkũhe riri. Ona kũhana ũguo kwĩragwo, tondũ kwĩragwo ona gwĩ kũru rĩ, kũrĩ o kaũndũ kega ũngĩgathĩra Ngai. Oh yes. Yes, Thank kũrĩ you o ũndũ mũno. ũngĩra Ngai nĩ wega. Peter Kĩgotho, nĩ ngũkwarĩria na arata akwa, nĩ njũĩ no mekũnjĩra kaũndũ haha. Tabithia kana ndandĩka namba ĩyo wega. Ĩĩ, confirm. Ndika- Tondũ ndanengera my Ah, finance ĩĩ, manager no gwĩkĩra ndona ndahĩtia. amũikĩrie kĩndũ. Na nĩ na kahoro hai. 245 nĩ njega rĩu, ũguo ũguo nĩ njega. Sawa, nĩ ngwarĩria Kĩgotho witũ. Ĩĩ, Kĩgotho geithĩka. He rwĩmbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ Kamaru, ainaga akoria, "Kĩgotho ũrĩa ũthingira, Kĩgotho ũrĩa ũthingira." Nĩ ngũkwarĩria ndauma studio mũthĩ, ndauma tene. Tũthiĩ Njoroge ngathĩti Kandara ya njere The nĩ gwĩkĩria kĩndũ mwarimũ megũgũikĩria kanyamũ ũgĩthiĩ, ndũgũthiĩ kuona ona nĩ ngũkũne kanyamũ, ndũgũthiĩ kuona Kĩgotho tũhũ. Ndikũmuona, Na ti nĩkũmũikĩria gũcangithia kũmwe. ũracangithia. Ti gũcangithia. Ĩĩ, ĩĩ. Nĩ niĩ ndaigua ndenda Kĩgotho. Ĩĩ, ona nĩ ũrĩa nĩguo nginya ũrĩandĩka message ĩyo wega. Yeah. Nĩ niĩ ndaigua ndenda ũ Kĩgotho. Kĩgotho. Niĩ na no ndĩmũhe. Ta imagine ĩĩ, handũ angĩteithĩka. The Standard, Adani wanyu rĩ. Na ndakenio mũno nĩ timu ya Inoro newsroom ĩrandĩkire atĩrĩrĩ, "Adani theca nja." Adani theca nja. Good morning, arata Adani. No kai haha Raila Odinga nĩ haka kĩrĩa ĩ. Hatigwo na ndoro ĩtahana ndika ndoro nĩ ĩgathira. Raila ma waguthũkire kũrĩra gũkĩra arĩa makuĩrĩirwo. Wakũrire magego mataratu. Mataratura. Raila watetera Adani nĩ ingatwo. Oi mai, nĩ tũrĩ Afrika yothe. Raila aratetagĩra Adani. Njoroge, nĩ twanĩrĩra Afrika ĩmenye. Ĩni. Afrika tũtikiuge. Afrika twera ithuĩ Kenya, Afrika angĩkorwo nĩ mũraigua, tũrerire Adani theca nja. Na Adani nĩ aratetagĩrwo nũ? Nĩ baba. Baba nĩkĩ arenda? Baba nĩ rĩu ta nĩ kũroria atĩrĩrĩ, kũroria atĩrĩrĩ na na ciũria icio nĩ irorio. Kamau nĩ wamba woria atĩrĩrĩ, nĩ gũgũcokio, he kĩndũ aranetwo gĩgũcokio? Ĩĩ, nĩ tũrenda kũmenya. He kĩndũ araneanĩte? Nĩte, Tondũ tuona tuona kũrĩa Amerika rĩ, nĩ mũheani njorua, nĩ mũhakani nĩ njorua. Mũhakani njorua rĩ, athiaga na mbia na makũnia rĩ, na nĩ arahotete kũhakana nginya India bilioni 32 rĩ, nĩgetha aheo wĩra wa gwĩkĩra macora rĩ. Mawĩra maya arahetwo gũkũ gwitũ rĩ, wĩra wa kĩharo kĩa ndege wa bilioni 230 kĩndũ rĩ, wĩra ũyũ arahetwo wa thitima wa bilioni 90 na kĩndũ rĩ, nĩkĩ aneanĩte? Adani mandũ twĩre, Adani twĩre waneanĩte kĩ gũkũ nĩgetha ũheo mawĩra maya. Adani, ndangĩkorwo wĩna namba itũ ya SMS ndũgĩtwandĩkĩre. Yes. Kana ĩkorwo nĩ ũĩ he kĩndũ kĩaneanĩtwo no nĩ twĩre nũ gĩgũcokio. wanete kĩndũ. Adani gũtirĩ gũcokia. Ai, ithuĩ tũticoka. No ndĩroririe ndĩroragia wakiri ũngĩ gũthiaga atĩa. Ta rĩu Kamau ngũhe wĩra, njoke realize o ngĩkũheaga wĩra rĩ, nĩ wanyitĩkana na ihĩtia rĩa ũndũ ũtarĩ mwega rĩ, kana no ũcokerio mbia? Rĩu ndĩrerwo haha megũtitikana rĩu magoti-inĩ, tondũ kandarathi ndĩkanjagwo ũguo. No wĩkore bũrũri ũgĩthiĩ ningĩ hathara ya kũmũkanjĩra. Rĩu ndona, what are the implications of the cancellations? One no tambe twambe tuone hau troubled billionaire haha video ya Troubled mbere. billionaire. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ aheanĩte 32 billion to secure 2060 billion. Nona taigue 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 kũigĩrĩra. Akaheana ciringi 32 nĩgetha arĩe 260. Athũkũme ciringi 260, na tũraria ũhoro wa mabilioni, mwĩroreri, billions, billions. Adani athiaga na mbia, akuĩte mbia na ma briefcase na makũnia akĩhakanaga. Akĩheana 32 nĩgetha akahea akarĩa kĩ 260. Aneanire nginya Amerika. Nĩo maraugire atĩrĩrĩ, andũ a thitango kũrĩa Amerika marauga mũtugo ũcio wothe awĩkire kũhĩtũkĩra kambuni ĩretwo Adani Green Energy and concealed through false statements. Ũguo nĩ kuga Nĩ kũhithania. Nĩ kũhithania. Nĩ kũhithania, agathondeka nginya ta ũrĩa wanjĩra wĩna Ngogoyo, Ngogoyo Holdings, ũgacoka ũkaikia Kinuku Holdings. Ũkahithania kũu. Ĩni Na athiaga Amerika kũhenia investors. Ĩ, nĩ athire akĩhenia akĩneo mbia, no gũkũ aracoka gwa gũciĩka atĩ. Madani nĩ wathũka rĩu. We Adani nĩ watheca nja. Akorino nĩ manyitanĩra na kanitha iria ingĩ kũhũra president. Ĩ, akorino ira nĩ mararĩ na mũcemanio na andĩki a mohoro. Nĩ mandĩkwo karũgano kani page 3. Kakĩnyihia ũguo na akorino nĩ andũ aingĩ. Na nĩ andũ aingĩ. Rĩu ndarigwo, rĩu akorino ira nĩ maroimĩrire marauga president ndũratereba bũrũri wega. By the nĩguo nyona president agĩthiĩ maũndũ ma akorino. Aya nĩ akorino arĩa meĩtaga rĩrĩ, kwĩ akorino mĩthemba ĩrĩ. Page page 3. 3 gakona-inĩ. Kwĩ akorino, aya nĩ arĩa ngo ndirahĩtia meĩtaga gĩcaca. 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 Ĩ, nĩ kũrĩ akorino angĩ ningĩ. Mũrata ũrĩa witũ wa ũrĩa Mau Bishop Narok Isaac rĩ. tiwa ngũcia tiweno. O ti waya. Ĩ, ti waya. Marahũra. Haha nĩ ha rĩrĩ, haha nĩ ha mũthuri ũrĩa gwĩtwo Prince Macharia, nĩwe Abraham Macharia. Ũrĩa ũkaga nĩ ũkaga mũno, nĩ ũkaga mũno nĩwe ũyũ, ona mwĩkĩre haha tondũ nĩwe secretary general wa Akorino Church Executive Council. Nĩo aya marahũra president rĩu. Aya, Njoroge wa Gĩthĩnji, my brother Wambui, nĩ atũrehera cai. Wambui mtoto wa Kasarani. Why is Indian tycoon facing bribery charge? Ngathĩti ciothe iraria ũhoro wa Adani. Tondũ na tiga ũguo, haha hena Gen Z ya na nĩkĩ Gen Z ya kĩrĩa, Gen Z ya India nĩkĩ nginya mena nderu nyingĩ ũguo? Nĩ makũra. Na makũra na marerwo atĩrĩrĩ, nĩ National Students Union of India. Page 7. Na tuonie mbica ya page 7. Page 7, muone Gen Z ya India. Nĩ akũrũgũtũkĩra. Ĩno nĩ Gen Z na nĩ ngũrũgũtũkĩra by the ya India. Nĩ National Students Union of India. Ah, tuonie mbica. Reke Tuonie ngũre- mbica. Tũkĩona ambe Reke twambe tuonio Gen Z ĩno ya India. Njoke ngũre kaũndũ ka Adani. Mwĩroreri, mbica ũrona hau ya andũ moete moko igũrũ, acio nĩo Gen Z a bũrũri wa India. Mena nderu. Nĩ arutwo a nginya cia university gĩthũri. kũu, nginya cia aya nĩ akũrũ we. Nĩ akũrũ. Rĩu rĩ, who is Gautam Adani? Adani, 62 years old, Nĩ wa mĩaka 62, nĩ rika rĩa Benjamin. Is a No, Benjamin ndangĩhũra wa ngari is a nĩ mũrata. publicity shy school dropout. Ngai. Atĩrĩrĩ Kamau. Ta thikĩrĩria. Adani, 62 years old, is a publicity shy school dropout of humble origins who rose to become fabulously rich. Moving to Mumbai in his teens to work sorting diamonds, he formed his own import export business. Ĩra maitũ. Mũndũ ũyũ anjĩrĩirie kũu tondũ nĩ gũkũra nĩ kũrĩ nĩ makũrĩ mahiga ma goro, anjĩrĩirie na wĩra wa gũthondeka kweherania mahiga mau, sorting, kũmathathaũra, kuoya marĩa ma diamond. Adani orire cukuru. Ndarĩkirie thukuru. Ndarĩkirie cukuru. School dropout. Number 2, ndendete kũ publicity. Ndendete handũ aronwo. Kwĩganithia. Mũngĩmwĩta kĩ ũguo interview anga handũ kĩ. angĩũka. Ndangĩũka, ndendaga maũndũ ta macio. Ndendete kũmenywo mũno. Nĩwaigua athiĩ na mbia na njĩrĩrie tũmawĩra na mathĩna maingĩ mũno kwao Mumbai. No nĩ ahotete gũthondeka kambuni yake ĩtagwo Adani Enterprises na ĩgakũra makĩria ma maita 1000 in 5 years. Atĩ? Nĩũiguaga ũhĩndĩ ũrĩa mũthĩni biũ? Nĩũkũĩ ũhĩndĩ mũthĩni biũ? Mũno. India rĩ, India kwĩ andũ aingĩ mũno athĩni. Rĩu amwĩte kĩrĩa? Nĩ India nĩ ũratuĩkire bũrũri ũrĩa wĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa thĩ na ũrarũga China. Mena 1.45 billion. No rĩu rĩ, No ririkana ũhĩndĩ ũrĩa wateithagio nĩ Mother Teresa. Kũrĩa Calcutta. Anga Gujarat. Ona kũu Athĩni Mumbai mũno. na kũu kwĩ andũ aingĩ athĩni. Hĩ, Adani, Adani. Na nĩ wamenya ekire atĩ 2014, nĩgetha ũmenye Narendra Modi rĩ, atanatuĩka prime minister wa India rĩ, akoragwo mũndũ kũu kwao maimĩte kũndũ kũmwe gwĩtagwo Gujarat. Ta imagine the tycoons conglomerate Makambuni make, makambuni offered maingĩ metagwo Modi Conglo. the use of a private company jet Maheire Narendra Modi ndege during the 2014 election campaign that swept his Hindu nation Bharatiya Janata Party into office. Timu ya BJP. ĩtagwo BJP, nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩamũrehire. Yes. Adani executed a hostile takeover of road. Nĩ oire kĩa hinya hostile. Station ya TV. Hostile takeover of broadcaster NDTV. Nĩ A nĩkĩ? television news service. Nĩ nĩkĩ? Because that TV station was considered one of the few media outlets willing to outwardly criticize Modi. Tondũ Rĩu akũgũra akĩmĩgũra. mũratawe, akĩmĩgũra kĩa hinya. Ta rĩu Kamau, ndamenya wĩna station ĩrahũra mũrata wakwa, ndĩmĩgũre. Kĩa hinya. Hostile takeover. Ĩyo TV nĩ ũkũnengera. Okay, nĩ tume kũrĩ Adani wa Gĩthĩnji tũthiĩ ndeto ingĩ. Aya. Adani, No Gen Z ĩno ya Adani. India nĩ yakũra we. Rũgama page 13. Ĩ nucio nĩ makũra. Gen Z ya India nĩ yatheca. Page 13 rĩ. Universities nĩ igũcokwo rĩu tondũ thirikari nĩ ĩretĩkĩrire ĩna mbeca cia arutani. 9.7 billion. Na thirikari ĩrauga nĩ ĩkũmarĩha. No maraĩrirwo mekwamba kũneo 4.3. Marendaga 9.7, marenda 9.7, no thirikari ĩkaiga ĩna 4.3. Makiuga tũnengere ici mũcoke twandĩkanĩre mũgũtũrĩha atĩa. Thirikari ĩrauga yamane 4.3 nĩ maumanuo, hatirĩ thirĩ ũngĩ menaguo. Ĩhe maraiga tũtiganĩtie, motũnengera 4.3 citingĩigana. Aya, rĩu nao rĩ matikiuge atĩrĩrĩ, ici cigũrũ nĩ irĩkũ, tondũ thirikari ĩrekire mathabu mayo ĩroiga mbeca iria ithuĩ Tũngĩmũnengera inyuĩ arimũ a university mbeca iria tũĩ nĩ 4.3 billion shillings. Icio ingĩ tũtio Tũtiũĩ. Tũtiũĩ. He, okay. Rĩu mare muoe ici mũcoke kĩrathi. Hatirĩ mbeca ingĩ thirikari yũĩ ĩnacio cianyu andũ a university. Tiga icio. Ĩno menya kwĩna mũhĩrĩga mwerũ wa mosquito. Ĩĩ, ũroka kũthĩnia gũkũ Nairobi, ndũraigua ndawa ũcio. Page 13 harĩa Ndũraigua kĩanda. nginya neti. Ĩĩ, kwĩna mũhĩrĩga ũkĩte ĩ wa rũmuru. Rũranyarira Rwagĩ. andũ mũno rwagĩ. Ũretwo Anopheles stephensi. Rwĩho rwa No, no, kũhutio ũguo. umĩte ha Djibouti. Oh. Waimire rũraya, ũrũkinyĩte gũkũ Afrika kũgerera Djibouti. Oh, indo ici itirĩ mĩhaka cio. Ndũĩ gokaga gũka. Nĩ gathiaga kũndũ kũraihu mũno. Nyamũ cia gĩthaka na nyoni itirĩ mĩhaka. Tũthiĩ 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 tuona kaũndũ ga kuongerera nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Reke tuone mbica ya page 19 Page ya 19. Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Page 19, Rigathi wa Gachagua, deputy president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya, rĩrĩa ararĩ kũrĩa Embu. Mwandĩki nĩ mũrehi wa mbica ĩno auga brown carpet. Tamaka nĩ kĩnyũrũri, gĩtagwo kĩnyũrũri. Nĩ kĩnyũrũri. Reke tuone mbica ya Atĩ mũnene. atĩ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua akinyĩte mũgathĩ, akinyĩte mũgeka wa brown. No nĩ Tĩri. tũrona of course nĩ ndoro. Nĩ ndoro kwarĩ. Gũkũ nĩ hĩndĩ erĩga gũthiĩ kũrĩa Embu. Nĩ hĩndĩ ĩno kũrarĩ. Ĩno nĩ Embu. Anyway, tũtige. Nĩ hĩndĩ ĩno kũrarĩ igongona rĩa Bishop Peter Kimani. Nĩwona mũnene harĩa agereire we. Na cira karĩa agera. Hena ndoro. Rĩu atĩ aramenyerete mũgeka mũtune, rĩu nĩ mũgeka wa tĩri. Kũu nĩ kũthirĩkia mũndũ. Gachagua nĩ mũndũ wa kũmakio nĩ ndoro. Ai. Rĩu ndoro nĩ kĩ harĩ we Na ndoro ĩtakĩrĩ ũndũ mũnene. Ai, ũcio nĩ ti ũndũ wa Ũcio ti ũndũ wa kũmakia. kũmũmakia. Ũcio ti ũndũ wa kũmakia rigiji. Gachagua Rĩu rigiji ona atarakĩmakio atĩ ona ngari icio nyingĩ kuma mũndũ thutha na ing'ora atĩ na manduthi. Ũcio nĩ ũndũ. No nĩ twerwo kĩrĩa kĩratũma aimwo thutha nĩ tondũ nĩ mũndũ He's a wĩna man of is a man of interest in the country. Twerwo. Koguo ona ngari icio atigane nacio citige kũmũmakia. Tũthiĩ page 40 ona Ngari icio iramuma gũtuĩka thutha icio itarĩ nĩtũgũcoka namba. tũciĩke atĩ icio nĩtũgũciarĩrĩria wega. By the way, shabiki wa mathako nĩ ũndũ wa mbĩtĩka iharo-inĩ thaa igĩrĩ nginya thaa ithatũ nĩtũgũkorwo na tabarĩra ya mbĩtĩka iharo-inĩ na Kamau mũthuri ũyũ ũinamĩrĩire haha ũũ rĩ nĩ mũthaki wa kĩrabu gĩtagwo Arsenal wĩtagwo Kai Havertz. Ligi nĩ ĩracokereria ya bũrũri wa Ngeretha na hena ciũria irorio kana nũ ũngĩhota kũrũgamia Liverpool, kĩu nĩ kĩũria kĩrorio. Ũcio ũngĩ nĩ kana Manchester United coach ũyũ mwerũ ũgwĩtwo Amorim nĩ ekũruta wĩra, na ya gatatũ rĩ gũgũthiĩ atĩa weekend ĩno, nũ ũragwa, nũ ũrainũka, nũ ũkũgũthwo. Kaĩ Kwĩna mũbira mĩbira. ũyũ mũbira ũyũ wa Premier League nĩguo ĩtagwo? Ĩĩ, ĩtagwo Premier League. Kaĩ wanjagia rĩ? Wanjagia August ũgathira May. Na Ithia timu ciothe ithakaga mĩbira 39 nĩ gũthiaga gũkagĩa break ta rĩu nĩ kũrarĩ na break ya international kana gũthaka timu mũndũ agathakĩre bũrũri wao na rĩu nĩ hĩndĩ maracokereria nĩ ningĩ. maracokereria. Ĩno nĩ game ya 12 megũkorwo magĩthaka. Ndĩrona Liverpool, Chelsea, Tottenham na Manchester United all have 9 games in December. An average of one every 3-4 days. Ĩĩ, mĩbira nĩ mĩingĩ mũno. Nĩ twaingĩra December gũkorwo na mĩbira mĩingĩ mũno. Ĩĩ, kwanja nginya hĩndĩ ya Easter. Nĩguo nĩguo. Ti Easter, Christmas. Ĩĩ. Nĩ tũgakĩrorera tondũ rĩrĩ tũtigĩthakaga no twĩroreire. Nĩ wageithio nĩ Ngeco warĩa ndacũ. Ndagĩthĩka mũno Ngeco warĩa. Rĩu ũcio ĩtĩte wega mũno. Ĩĩ, Ngeco aigaga warĩa ũngĩtia ndacũ. atĩ angĩtia nĩ warĩa ndacũ andũ othe magoka Mũndũ harĩa wĩna thĩna wa mandacũ agetha rĩa ndacũ. No rĩu ũngĩthiĩ ũtwĩre atĩ Ngeco wa mũgathigia Ĩĩ, gĩtaũ better best nyũnganagia takataka. By the way, mũndũ acoke kuga ũguo nyũnganagia takataka Nairobi One. na ti kũgũrũka nĩ wĩra. Yes. Ũrĩa njĩra njĩtagwo gĩtaũ better best nyũnganagia takataka Nairobi na ti kũgũrũka nĩ wĩra. Hau nĩho onaga kĩ mbeca, nĩho arutaga ũteithio wake, harĩa ũrutaga kanyamũ ga kũrĩa nĩho wagĩrĩirwo kũgana mũno. That is true. Yes, wagĩrĩirwo ũganage harĩa ũrutaga ũteithio waku, harĩa ũrutaga irio, harĩa wonagĩra ũboco Na waku. ndũgaconoke kũrĩa ũrutaga wĩra. Yes. Yeah. By the way, Kamau, that's a very Ũguo important nĩguo point. ndĩragio, nĩguo ndĩrauga na mũgambo ũcio ũhetwo nĩ Ngai. Yeah, nĩ Ngai Tũrĩkĩrie hau ũhetwo nĩ mũgambo tũgũkorwo ũcio. tabarĩra ya mathako ũmũthĩ gũkorwo ĩgĩcokera tũgũkorwo nayo Friday na every Friday twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũgũra wa Karũirũ, Festus Lango Na timu yothe ya kuma Inoro Rushini Stadium. Nĩguo. Kethome message ĩmwe tu kaira Samuel Bogua wa Silver City Properties okĩte kuma kũrĩ mheshimiwa Mtumishi, MCA wa Komarok. Good morning, brother MCA Mtumishi wa Komarok. Arenda gũcokeria president ngatho nĩ ũndũ wa itua rĩu rĩa kũingata Adani. Ũcio nĩ ũtongoria president aronanirie kũrĩ andũ a Komarok. Tunashukuru Mungu, bũrũri ũhorere ngoro, kuma kũrĩ mheshimiwa Mtumishi, MCA wa Komarok. He andũ metagwo, he mũndũ wĩtagwo Kikiwapu na Nionate, acio ndamenya nĩ andũ a shabiki ya timu ya Chelsea. Gĩai na mahinda mega, andũ a timu ya Chelsea. Niĩ ndikũmwĩra timu ĩrĩa ngoragwo tondũ no nĩ ngũmũhenia, no nĩ ngũkorwo ngĩrora nĩ ngũmũkorwo mũgĩthikĩrĩria tabarĩra ya mbĩtĩka iharo-inĩ na nĩtũkwaria ũhoro wa timu icio. Hihi ũngĩhota gũthikĩrĩria higue mwena ũrĩa ngũagĩra mũno, no ti ũcio wa the Blues. Na thengio mũno, Senator John Kenywa wa Laikipia. Tuko pamoja. Ĩĩ. Namba nĩ ĩno. Ĩĩ, namba nĩyo. Ĩno. Etagwo Kĩgotho, ũcio etagwo Kĩgotho, Peter Ĩno nĩyo Kĩgotho. namba ya Kĩgotho? Ĩĩ, ya Kĩgotho. Ĩno? Ĩĩ. Ĩno wanyandĩkĩra Ĩyo haha? Ndakwandĩkĩra hau. Nĩ wega. Nĩ wandĩka hau? Ĩno namba ya Kĩgotho? Andĩka hau Kĩgotho rari. Kĩgotho wa rari. Ĩno nĩyo namba ya Kĩgotho wa rari. Ĩĩ. Haya. Asante. Ũkamba ũguo wa Silver Seed.